No he ũndũ my son anjĩrĩte, "Mam, shetani anakuzoea. Nũĩ ũhoyaga na lugha yaku na nĩ aiguaga ũrĩa ũrahoya, na ũkahoya na Gĩthũngũ nĩ araigua ũrĩa ũroiga. Kĩnjĩra rĩrĩa ũkamenya kũhoya na thiomi rĩ, Ngai nĩ egũkũhe kĩheo kĩu. Caitani ndakamenya rĩngĩ ũrĩa ũroi arenda gũtwara gacĩra karĩa ga kũrĩa kwanyu. No we nĩ ũreme." Nĩ ndarega na mwana ũcio kinya hakinya handũ ndatiga wĩra nĩ ũndũ wake. Na nĩ ndamũhoera mũno. No kwĩna ndungata cia Ngai bũrũri ũyũ wa Kenya, reke njuge ũguo. Gũtiagĩte ũguo. Tondũ hena nurse ndatwarĩire mwana ũcio clinic, ona ũngĩmĩrora ndũkũmĩhe gĩtĩo kĩu kĩnene. No rĩrĩa onire mwana wakwa akĩnjĩra haha hatirĩ na mũrimũ, na akiuga hai kando nĩ moĩ ũndũ ĩ, rĩrĩa oigire ũguo no gũkira akirire. Mena nditũ gũkĩra cia gwitũ magakanine. Ũtungatĩri ũyũ karaiga kenaguo geke atĩa? Gathire biũ. Na rĩu niĩ Sunday hau nĩho hakinyire ngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ngwambia kũrora mũtũrĩre wakwa ũrathiĩ atĩa. Ngai nĩ arĩtie tene mũno akoiga nĩ ngahika na ngahikio nĩ mũthuri mwega. Mwega. Ndĩrona kana gaka ka mbere rĩ, Ngai akĩaria akiuga no kahika kwa mũtungatĩri. Good morning, good afternoon, good evening. Harĩa hothe ũtwĩroragĩra ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Sadi wa Mũigai. Ngwĩraga wanyona ũkamenya nĩ ndakũrehera mũgeni, ndirĩ wiki. Koguo ũikare o hau, mũgeni witũ nĩ egwĩtambũrũkia atũrehere maũndũ marĩa okire namo. Nĩ ndungata ya Ngai. Yes, ũhoro wake nĩ ngaiguithĩka nĩ ndungata ya Ngai. Koguo ũikare o hau mĩtambo-inĩ, atwĩre marĩtwa make, atwĩre arerirwo atĩa. Yes, ũikare o hau. Karibuni sana. Na ũgĩ subscribe, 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 like the video, twandĩkĩre comment. Mũgeni witũ, your chance. O harĩa hothe mwĩroreri ũrerorera tabarĩra ĩno ya Ũmĩrĩria Show, nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni na ngũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Catherine Njeri wa Wawerũ, narĩo rĩa ũtungatĩri rĩrĩa Ngai ahete nĩ Queen Esther the Chosen One, nĩguo ndute andũ ũkombo-inĩ ũrĩa maikĩtio nĩ ngoma na maũndũ marĩa andũ maragerera mataramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ikara o hau mĩtambo-inĩ ũthikĩrĩrie ũrĩa Jesu arenda gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrathimwo mũno. Karibu sana, ngũhe kĩanya. Asante. Nĩ ngenete nĩ gũkuona. Twendete ageni gũkũ gwitũ. Na ngakwĩra wĩ mũthaka. Gakuo kau nĩ nyendete yellow yellow. Thank you so much. Maembe maembe. Ehe. Ah, kwanyu nĩ kũ waciarirwo kũ, Catherine? Okay, gũciarĩrwo Mwena ndaciarĩ ũrĩkũ waciaranĩirwo na andũ aigana? Gĩkũyũ gĩtitaraga ciana, warĩ wa kaigana? Okay, onokorwo kwĩragwo Gĩkũyũ gĩtitaraga ciana nĩ nguga. Ndaciarĩirwo mwena wa Limuru, kũndũ gwĩ itũra rĩetagwo Ngarariga, rĩtagwo Ngarariga. Ndĩ mwana wa kanana thĩinĩ wa bamĩrĩ ya andũ 9. Twarĩ airĩtu ana na anake 5, no anake 2 nĩ marĩkĩtie kũhurũka, rĩu tũgatigara airĩtu ana na anake 3. Nĩ niĩ wa kanana thĩinĩ wa bamĩrĩ. Warĩ harĩa mũico, koguo warĩ hakuhĩ gũka, hakuhĩ ndũgoke. Second last born. Na no njuge kairĩtu ka the miracle baby. Tondũ gwitũ order ya gũciarwo airĩtu 3 nĩo first borns 3, hagacoka hagoka anake 4, and then me, and then mwanake wa mũico. Rĩu hau gatagatĩ-inĩ kau ngwĩciria my mom nĩ akĩonete ta atigĩte kũgĩa kairĩtu kangĩ. Koguo rĩu rĩrĩa harĩa ndaciarĩirwo ngĩhana kana ka gĩkeno thĩinĩ wa family, na kũhana Ngai nĩ akĩongerera kairĩtu kangĩ, tondũ no akĩigua airĩtu maciarwo harĩa mbere hagĩa anake, arabu rĩu niĩ ndoka. Koguo nĩ ndagĩciarirwo na order yakĩrĩ njega na ngĩkũra family yarĩ njega, family yarĩ ya Christians, tondũ gwitũ twatwaragwo kanitha ona ũteyũĩ, ũgabatithio mĩeri 6 ĩgĩkinya. Twathiaga kanitha wa PCA wĩ harĩa PCA Ngarariga, ĩkoragwo ĩ PCA joint na AIC. Kũu nĩkuo twathiaga kanitha na nĩkuo twatungatĩirwo na nĩkuo tũrereirwo na ũngai mũingĩ mũno. Gwitũ tũtioĩ ũndũ ũngĩ, tuoĩ gũthiĩ kanitha Sunday, gũthiĩ cukuru weekdays na gũikara gwitũ, tondũ mami itũ bado na baba itũ marĩ very busy, marĩ andũ handũ working, gwitũ gũtiarĩ icera inene. Ũguo nĩguo twarerirwo. Kwahanaga gwitũ, tondũ kwaca mwana wa mũirĩtu angĩacereirwo atĩ 6 wĩkũ, yani 6, na mathĩ ndarĩ na rũu, no mũthee agũtarĩra rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, makinya 7. Nĩ ũkuga kũrĩa uma. Kahũrwo ũkagaragaria ũguo. But I love my dad so much. Restriction ĩyo ya kuga mathaa ma mũirĩtu nĩ maya, nĩkĩo ndũrĩa Nairobi. Ũgatũra atĩrĩrĩ, he mathaa ũtangĩkorwo wĩ nja. Nĩguo. Tumi thaa 2 nĩ ũtukũ mũno ndĩ nja. Ĩĩ, unless nĩ ũndũ Even today. Nĩ ũndũ very urgent, kana rĩngĩ ona uma maũndũ ma kanitha, no ti maũndũ mangĩ. Yeah. Kana ngĩthire kesha. Oh wow. Rĩu rĩ, mũtũrĩre ũcio wa kũrerwo, ndĩrona mwĩna twana tũingĩ kũu. Kamũtũrĩre kau ga kwanyu gĩcagi kwanyu, kwĩ ngario mũno ciĩtagwo pears. Ĩĩ, kwarĩ na ngario na hau na twagĩikaraga. Plums. Tiguo? Na itunda rĩngĩ rĩetagwo rĩa boo peaches. Twarĩendete mũno. No rĩarĩ rĩmwe tu. Arabu rĩu hau twaikaraga gũtiarĩ ngĩti, niĩ ndiũĩ nĩkĩ gwitũ gũtarĩ ngĩti, na twera baba itũ ekĩrĩ atwĩraga, "Ĩhĩ, ikarai ũguo." Twagĩtũire ũguo gũtarĩ ngĩti. Rĩu katunda kau ga peaches rĩ, to karĩ kamwe, andũ nĩ mokaga gũtua ũtukũ rĩrĩa Kũiya. Maciara kũiya, na ithuĩ twamenya nĩ maraiywo, twatuaga tũkaiga nyũmba. Meruĩre Tondũ kũu. he ũndũ mekĩtwo nĩ mũthuri warĩ mũrata witũ wetagwo Musa Kĩmemia, no nĩ akĩhurũkire, arĩ mũkũrinũ, nĩwe waciarithanagia matunda itũra ritũ. Rĩu ritũ ndiũ ũrĩa aciarithanĩtie, rĩaimaga gĩtunda gĩtungu na kĩarĩ na cama mũno. Rĩu maitũ nĩ maiyagwo. Rĩu peaches noyo yatũmaga yakũra tũkaiya tũkaiga, tondũ nĩ tũramenya twamatiga hau ũtukũ he andũ mekũgera hau moke. No marĩeherie. No marĩeheria tũ peaches twitũ. Ĩĩ, no ngario matiakĩrĩaga mũno na mau mangĩ. Okay. Ĩĩ. Nĩ ũgũthoma? Niĩ ndĩra ndathomire. Hĩndĩ ĩyo. Nĩ twathomire na twathiaga cukuru wetagwo Bibirioni Primary School. I'm an alumni of that school. Na gwĩkinya handũ Ngai nĩ atũrathimĩte mũno gwitũ na kĩheo kĩa ũgĩ. Tweragwo twana tũrĩa tũũgĩ tũkaga namba 1, tondũ wakoragwo na ũrĩa wĩ class 8, 7 ũguo mũbuatanĩte. Gwakinya prize giving day, tũretwo ithuothe kuma ũrĩa wĩ harĩa igũrũ kinya ũrĩa wĩ thĩ. Ndĩraririkana rĩmwe jokingly tũkĩrwo nĩ students prize giving day tũkĩhinga cukuru, "Ni nyinyi tunaleta kesho," tondũ nĩ mamenyaga iheo ciothe nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa. Koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gũtwarwo altar-inĩ ya Ngai, no njuge Ngai nĩ atũrathimĩte, nĩ twaiguaga gĩthomo mũno na nĩ twathomire ngĩrĩkia. Ndarĩkia nĩ ndetirwo cukuru wĩtagwo Meriliki Girls. Baba itũ bado nĩ eraga mũndũ ũthome, tondũ niĩ ndigagwethera cukuru. Eraga mũndũ wagwa no gũcokera ũgeka atĩa. Acokera. Okorwo marũa matigoka haha, niĩ ndigagũtwara cukuru ya gwetha. Koguo gwitũ nĩ wakoraga ũgĩũkĩra rũcinĩ tene mũno, ũgathoma ũikĩtie magũrũ maĩ-inĩ nĩguo kĩgerio ũkĩhĩtũke. Na ngĩgĩthiĩ high school, that was in 1998 nĩguo ndaingĩrire form 1. Cukuru wakĩrĩ mwega, cukuru warĩ na discipline na warĩ na ũngai mũingĩ mũno, na ngĩthiĩ ona mbere kũigua nĩ ndĩraigua gĩthomo the whole of form 1. No gũkinya kĩndũ form 2 ndambirie kũ drop na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma drop, na ngĩgĩkorwo arimũ nĩ maranjĩta kũnjĩra, "Catherine, you came here as an A student or a B+." Ndiathiaga thĩ wa hau, no rĩu ngĩtuĩka nĩ ndĩrathiĩ nĩ ndĩra decline, ngathima C+, C. Ndarikana Mrs Deru, one of my class teachers, akĩnjĩta akĩnjĩra, "This is not your level." Rĩu hau ndĩ form 4, rĩu ndĩranyita o C+, na rĩu ndĩrerutanĩria mũno ĩkorwo C+, tondũ nĩtweraga okorwo ti C+ ndũgũthiĩ kĩ mid term. Na rĩu tondũ ũrenda gũtigwo cukuru, nĩ ũrerutanĩria, no nĩ ũraigua kwĩna iũndũ ci thĩinĩ waku ũtaramenya iratũma rĩu ũraigua like your mind is blocked. Ũrĩa warĩ mũgĩ wĩ primary, nĩ ũraigua ũgĩ ũcio ta wĩkĩte atĩa. Ũrathira. No Ngai nĩ egũcoka gũka kũnduta maũndũ mau mothe thutha-inĩ, rĩrĩa ndakinyire handũ ngĩona hena ũndũ ũtarathiĩ mwega, na nĩ ũndũ ndatuĩrĩtie ngona ona aya marĩ ũgĩ mbere itũ, onao marĩ ũgĩ up to primary school level. Twakinya high school tũkahana kaũndũ kau tageka atĩa, ta ithuothe tũrathiĩ level ĩmwe ya kũnyita just a plain C+. Na rĩu C+ ĩgĩkorwo ĩgĩtũ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa C+ ndĩathiaga university. Nĩ the Moi era ya 844 ĩrĩa yoigaga only a B can go to the university. Ona ũgakora andũ makĩũria ciana ici ciarĩ njũgĩ mũno ĩ, nĩkĩ mathiĩ high school matareka atĩa, matarathiĩ university. Ũgakora ona arĩa twakompitaga nao primary school rĩ, nĩ marathire university, no we wĩ limited, ndũnahota gũthiĩ university. Hau nĩho ndathire kuona hena kaũndũ Hena karathiĩ gathĩna. Kina area ya gĩthomo thĩinĩ wa family Mwana itũ. Wacindaga we na nĩ ũyũ ũguo hakinya atĩ wakinya high school nĩ ta Nĩ ta gũcinda. Nĩ ta gũcinda. Arabu rĩ, nĩ ũrona atĩrĩrĩ, ona rĩngĩ athire day school, we ndanetwo boarding school tawe. Kana ona ta rĩu, I can give an example, ndikũgweta rĩtwa, ya kijana ũrĩa twakompitaga nake tũgĩka KCPE. Oigĩte, "Njeri, I'll make sure nĩ ngũka index one." Na niĩ ngĩtũmana kĩrathi kĩao ngiuga ero nĩ niĩ ngũka index one. So when the index numbers ciathomirwo, he literally cried. Rĩu ngĩũka kwĩrwo nĩ kũrĩra ararĩra tondũ nĩ wamũcinda nĩ index two. Rĩu ngĩrigwo ararĩra nĩkĩ. Fortunately, nĩ ngũkwĩra mwanake ũcio nĩ athire campus, onokorwo ndathire cukuru cia area, no athire Nyandarua High School, nĩ athire campus na rĩu akoragwo e manager mũnene Family Bank Limuru. So there is even some years ago twacemanirie nake, just the way schoolmates macemanagia. Nĩ anjũririe, "I was expecting to see you in Nairobi University tondũ nĩ kwagĩthire. What happened?" Kĩnjũria, "Wathimĩrĩri nĩkĩ gwathire na mbere?" Ngĩmwĩra, "I can't also understand." Nĩ cukuru njega Mĩrĩri. Ĩĩ, ũkona atĩrĩrĩ, kaĩ kwĩ maũndũ tũtamenyaga rĩngĩ matũmaga gũkorwo na barriers na limitations. Mau nĩmo maũndũ marĩa njũkire kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na mekuo na andũ metĩkie mekuo. Koguo warĩkia high school no hahĩtũka wega kana? Nĩ ndanyita C plus. Kwanza mathabu ndinanyita grade njega. Mathabu ndarĩ na D plus, nĩ nguga ũguo, of which I was an A student. Korwo njũkire na script yakwa ũmĩone, ndarĩ na A Bs in primary, hatirĩ kĩndũ ndarĩ na below B. No rĩu haha nĩ wagĩa na ka slip kangĩ ga form 4 kena mĩtukanio mĩingĩ mũno. Hena D plus, hena C, hena C plus, hena B minor. Rĩu ũkarora ũkona mũtukanio Koguo ndũrathiĩ ndũgũthiĩ wega. ndũkũjoin university? Ndikũjoin tondũ hĩndĩ ĩyo C plus ndiathiaga. I did my KCSE in 201. Afu nĩ ũrekorwo na kĩrathi nĩ ũrakoma mũno, mwarimũ ekuo kana atarĩ kuo, we ndũramenya nĩkĩ kĩratũma. Koguo ndũrĩ sawa. Ndũrĩ sawa, no ndũremenya. Nĩ ũrĩũka kũmenya nĩkĩ kĩraruta wĩra thutha-inĩ, na andũ matige kũrega atĩ gũtirĩ maũndũ marĩa ngwarĩrĩria ũmũthĩ mekuo na caitani endaga ignorance. Koguo hĩndĩ ĩyo ũtaramenya maũndũ mau ũrĩa maragwĩka rĩ, you are thriving in them and they are going to affect your life, yeah, negatively. Koguo we rĩu ndũgũgĩthiĩ kũndũ college kana course kana rĩu wĩ kũu gĩcagi? Rĩu nĩ ndarĩkia na baba witũ akĩrĩ oho na nĩ arutaga wĩra na arĩ na mbeca, no ndirikanaga nĩ arĩ na hope mũno nani nĩonaga onokorwo aya angĩ makinyaga handũ matirathiĩ university rĩ, ndaririkanaga akĩnjĩra, "Ndĩrona nĩ ũkũhĩtũka na nĩ ũgũthiĩ university." So also the C plus I got ndiamũkenirie. Nĩ wamũ disappoint. Ndamũ disappoint. Etagĩrĩra a B, at least a B. Nĩ ingĩakĩjoinire campus. No rĩu mwaka ũcio ngwĩka kĩgerio rĩ, hena my elder sister who was married, nĩ moka na mũthuri wake in my absentia ndĩrĩ o cukuru. Nĩ merĩte dad, "Catherine arĩkia rĩ, we want to sponsor her for a college." Na rĩu magathura course ĩrĩa o mendaga. Niĩ ndiamĩendaga, but nowadays it's doing well. Makiuga tũkũmũrĩhĩra hair dressing and beauty. So ngĩrĩkia cukuru nĩ ndabangĩirwo nĩ ngũthiĩ kwa my sister Nakuru etagwo Esther, nĩ ngũikara kuo na ndwarwo course ya hair dressing beauty. Na nĩ ndagĩtwarirwo harĩa handũ hetagwo Flamingo International School 58. Rĩu ndĩraikara kwa my sister ngĩthiaga college, but so many people questioned. Ona twathi nao ningĩ nĩ mararora makanjĩra, "Uko hapo ukifanya hair dressing kwa nini?" No gwĩka hair dressing. Rĩu andũ nĩ marona you are in the wrong place, no we ona ndũrona. Tau he mũirĩtu ndarĩirie ũru, sorry to say that on this show, wetagwo Sara. Sara rĩu nĩ andũ arĩa marĩ D plus, na ndirakiuga ĩyo nĩ kothi ya andũ magwĩte, ndikwenda mwĩroreri anyite na njĩra njũru. No rĩu andũ aingĩ twarĩ nao hau nĩ acio mena limitation ya gĩthomo, Ds and D plus. Mũthenya ũmwe twĩ kũu tũkĩthambia, twekaga shampooing kũu, shampooing technique, rĩu twĩ kũrĩa in the basins and in the sink, Sara ndorire ũyũ akĩnjĩra atĩrĩ, na arĩ mũirĩtu mũhonoku, "Catherine, what are you doing here? Hair dressing is not your You course." don't belong here. Ngĩmwĩra, "No, I'm supposed to be here." Na ngĩmwarĩria ũru na ngĩmwĩra, "It's none Don't of your, ask questions. It's none of your business." Na rĩu ngĩtuĩka ona rĩu twainũkanagia nake, na kuma mũthenya ũcio ndikũinũkania nake rĩngĩ na nĩ ndarakara. I also remember some few men and women of God who questioned, "Catherine athi gwĩka hair dressing nĩkĩ? That is not her area." No niĩ ngĩkiuga tondũ my dad nĩ aheirwo chance na nĩ ngũthiĩ kũmĩka rĩ, ndũkĩreke njĩke tu. No nĩwona caitani rĩu ambirie kũthaka na destiny yaku, we ndũrona na ndũramenya. Ũraiga maũndũ nĩ mega, no andũ angĩ nĩ marona maũndũ tikĩ ti mega. Hau noguo rĩu twakinyire hau, ngĩthiĩ ngĩrĩkia hair dressing ndĩ kũu kwa my sister. Niĩ ndaigaga, "I don't want to do hair dressing in Nakuru, nĩ ndĩrona it's a bit low. I want to come to Nairobi." Na rĩu ndarĩkia the year 203 August, nĩguo ndacokire na gũkũ mũciĩ. Rĩu ngĩambia kuoyana na my brothers manjethere wĩra Nairobi, but also the job market No nĩ warĩkia nĩ course. Ndarĩkia course, no rĩu nĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, "You trained in Nakuru, we can't take you in Nairobi," tondũ nĩ marona ningĩ ta training ya kũrĩa wathomera rĩ, ndĩratwarana na standards iria ci Nairobi. Rĩu ngĩkorwo kuona wĩra Nairobi ningĩ ĩkĩhita rock. Rĩu no ũkire gũtuĩke ningĩ nĩ ta course. Rĩu ĩkĩhana ta marakwenda gũkuoya wĩ trainee, ũkage we na fare yaku, ũgoka na lunch yaku, of which I was using almost 200 a day. My brother was funding me. Ĩgĩkinya handũ akĩigua aca, rĩu ndekũhota. So they planned with my sister, another sister of mine who was married in Mombasa. Makiuga, "Haha he salon hakuhĩ na harĩa njikaraga ĩ, rehe Catherine mwena ũyũ, wamũrehe gũkũ nĩkuo ekũruta wĩra na tuone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere." Rĩu rĩrĩa ndathire Mombasa, salon yarĩ o hau tu, flats iria my sister maraikara kana apartments harĩa kĩanda, rĩu nĩho harĩ na salon. Ngĩandĩkwo na salon ĩyo. Ngĩandĩkwo, njuge niĩ nĩ ndĩ kibali kĩa Ngai. That one, that is one thing menyaga Ngai nĩ akoragwo ahete favor mũno. Ti salon yarĩ na andũ na ti salon yonekaga ĩna andũ, but ngiuga kũnina mweri kana mĩeri 2 rĩ, kinya mwene nĩ amenyire, akĩambia kuga salon yakwa nĩ ĩra pick na kwĩna ũndũ arona flow na movement ya customers nĩ yaingĩha, na akĩ notice haha ngahe kairĩtu kena favor mũno, tondũ na customers aingĩ moka maregagĩra kũrĩ niĩ. My off was every Thursday. Ndathi off, customers magoka makoria, "Catherine ako wapi?" Maiga ndirĩ kuo, ũcio agathiĩ o ũrĩa woria, maiga ndirĩ kuo, agathiĩ. So ikafika mahali mkubwa akawaambia, "Msikuwa mnasema hayuko, msiseme ako off, mkuwa mnasema ameenda kukula." Anarudi. Anarudi. Ona maiga ũguo, clients makĩnote ndikoragwo ho Thursday. Rĩu akoraga most of my customers matiroka hau Thursday tondũ ndirĩ ho, no mũthenya ũyũ ũngĩ ngoka ngũruta wĩra kinya ngũreherwo lunch hau nĩ house help wa my sister, ĩgũtinda hau itarĩ ndĩrarĩa tondũ ndarũgama You're hau. busy. Yeah, I'm very busy from 6 a.m. kina 10 p.m. Kina ngĩragwo nĩ ciana cia my sister, now my niece and nephew, hĩndĩ ĩyo marĩ anini, "Auntie, tumeambiwa sasa ukuje home juu tunafunga mlango twende tukalale." Rĩu ndarutagwo hau nĩ mathaa gwĩka atĩa, torakora kinya arĩa maraumĩra wĩra late evening, 5, 6, 7, 8, marenda gũka na marenda gũthondekwo nĩ Catherine. Favor nayo ĩragwo is not fair. Ũguo. Tondũ Overflowing. Nĩ ndatuĩkire fought so much na gũkĩrwo njĩraga andũ moke kũrĩ ni matigathondekwo nĩ andũ aya angĩ. So my boss is very wise or was very wise, akĩoya another store that was next to us, mũndũ athamire, akĩiga salon, salon A and salon B. Niĩ ngĩtwarwo salon B nĩguo njeherere aya angĩ rĩu tũrahana ta tũrakwazana. Na ona ndathi salon B, rĩu nao clients makĩmenya e salon B, rĩu magĩthama, makiuma salon A makĩambia gũ flow salon B. Noguo noguo ndakĩrutire wĩra hau, no rĩu hagĩkinya handũ tũtiraiguana nao. Ngiuma hau, rĩu ngĩthi wĩra town handũ my sister arĩ na cosmetics. Hau naho ndathi, my sister nĩ anjũragia, "Hey, siku umeshinda hapa, sales zako ziko juu sana kuliko mimi." Na ndathi hau Thursday ĩyo day off, nĩ ndakoraga ndendia mũno, na rĩu mũthenya ũrĩa itarĩ ho agoka kũrĩ ule msichana alikuwa hapa jana, ako wapi? Rĩu my sister onake nĩ anotire, akanjĩraga, "Ũke harĩa mũthenya waku wa off, twendie nawe." Rĩu rĩrĩa ndakiumire salon, ndokire hake, tũgĩkorwo tũraruta wĩra wa cosmetics nake, na ũguo nĩguo twathire na mbere. Ngĩikara ngĩikara, no ndambirie kũrwara ndĩ kũu Mombasa. Ndiũĩ nĩkĩ tũtaiguanire na rĩera rĩa kũu, onokorwo nĩ twagĩthiĩte twĩkĩtwo injections na ũkanyua ndawa cia malaria. Ndambirie kũrwara malaria mũno, ngarwara, ngathiĩ thibitarĩ, ndathondekwo ningĩ after 2 weeks ngacoka rĩu gwĩtuĩka mwĩrĩ wakwa ti mwega, and that is now how I had to leave Mombasa, tondũ ndarwaraga mũno malaria ma Mombasa. Rĩu nĩ ndacoka na gũkũ, no gũthiĩ gũkũ ndĩrathiĩ rĩ, niĩ ndĩrona ta gwĩ sawa, no ndiramenya ka movement gaka karathiĩ ũũ nĩkĩ. Ndacoka na gũkũ rĩu ngĩcenjerio wĩra. My brother then was working in Bata as a very senior person. No rĩu akĩnjĩra gũkũ gũtirĩ connection, nĩ CV ũgũikia woyo kana ndwĩke atĩa. Oh, ti atĩ tondũ Ti ndĩkuo atĩ rĩ. tondũ nĩ mũnene atĩ nĩ egũgũ fix. Akĩnjĩra no gũkorwo na chance in our shops, no nĩ CV ũgũikia ta arĩa angĩ. Ngai enda gũkũhe favor rĩ, nĩ egũkũhe favor woyo. So ngĩikia store ya Hilton na ngĩtwo. Ndetwo rĩ, ngĩheo wĩra. Favor ĩrĩa augire rĩ. Niĩ ndetwo rĩ, ndĩo kairĩtu kanini, hĩndĩ ĩyo anga ndĩna mĩaka 23, ona ndĩkinyĩte. Ningĩ ndendia iratũ, ndendia iratũ, ndendia iratũ. O ndĩrĩ hau kwendia iratũ rĩ, rĩu he kanda twakĩrĩ nayo tene ndĩ high school. No nĩ ũndũ wa strictness ya family ĩrĩa ndaimĩte, he was just a friend, nĩ nguga ũguo haha. Rĩu nĩ twambĩte nĩ ũndũ wa those on and off distances, nĩ ta twatiganĩte. No rĩu ndacoka haha Bata rĩ, tũkĩonana. Na nĩ ũndũ wa kũinũkaga ũtukũ ĩ, my mama akĩnjũria, ũrĩũkaga ũtukũ tũgũtindage tũgwetereire bara? Ndetagĩrĩrwo bara harĩa ndacukaga kĩndũ thaa 4 nĩ my brother. My brother akiuga nĩ aranoga. So I had to look for a place near Nairobi, handũ tũngĩkomboranĩra nyũmba na mũirĩtu tũikare, nĩguo ngorwo ndĩ hakuhĩ na kũrĩa ndĩraruta wĩra. Na nĩguo ndonire nyũmba Park Road, tũgĩikara na mũirĩtu warĩ mũrata wakwa wa kũu Limuru, tũkarĩhanagĩra nyũmba. We nĩ ũrakĩmenya hĩndĩ Teithania ĩyo mũtũrĩre. Ũrĩa andũ mateithanagia mũtũrĩre. Okorwo nĩ mũkũruga, mũruge hamwe. Maigua mũtikũruga, mũndũ oke arĩte tũ ũguo. Chips twake, ũke wĩke atĩa? Ĩkomere. Rĩu nake kanda ĩno nĩ akĩrĩkirie cukuru, nĩ athiĩte kinya university, nĩ arĩkia degree yake na nĩ ona wĩra. Nĩ arĩ na favor mũno, he's an orphan, nĩ ona wĩra na nĩ atuo mũnene gũkũ Thĩka. Rĩu nĩ twagĩcokanwo. No rĩu ndũgũ ĩrĩa mũkwambia ona wĩ mũhonoku rĩ, nĩ ti ndũgũ njega, tondũ nĩ mũgũkĩambia maũndũ maya. Tondũ mũkĩendanire he maũndũ mũkwaria. Ĩĩ, na nĩ mũkwaria, na rĩu ndũrĩ mũciĩ kũrĩa kwĩna watho mũingĩ mũno. Noguo nĩguo ndekorire na nda ya No mbere. nawe no wende kũmenya kaũthiaga ndĩ mũnene rĩu. Ĩĩ, Thiĩte rĩu. Mombatha ngacoka Nairobi. Na rĩu rĩ, ndĩraikara kwa mam, na rĩu ndĩna mĩaka 25, nĩ ndĩraigua ndĩ mũgima. No rĩu ũgima ũcio rĩ, wangĩrehire maũndũ mangĩ, nĩguo ndagĩire nda yake, nake agĩkorwo, oops, nĩ hĩndĩ ndarĩkia cukuru, I'm not ready for a family. Twakĩrĩ na issues nake ageragera financially, no ndaregire, ndegire nda ti yake, no aigire I'm not ready. Rĩu niĩ ngĩcoke mũciĩ na kamũrigo Ũmenye ũrĩa gakwa. ũgwĩka rĩu. Coke. Mũirĩtu mũhonoku acoke Ĩĩ, mũciĩ. ũcoke Kũrĩ mũciĩ. aciari ahonoku. Ĩĩ, no baba itũ nĩ akuĩte. Haha he handũ tũigire ndarĩkia college, hĩndĩ ĩno ndĩ Mombasa, my dad passed away 203 Pole, January. pole, pole. Rĩu haha 205, hapo 206, 207, ndirĩ na mũciari, rĩu nĩ mam. Rĩu nĩ ndacoka kwĩ mam. No no ũcio ti tangĩkwe tabu mũno. Mam ti tough, no rĩu onake rĩ, nĩ aronio maũndũ no ndarenda kwaria, nĩ arakira. Ona hĩndĩ ĩno ndacoka hau, nĩ amenya kairĩtu gakwa rĩ, gatirĩ sawa, no ndarenda gũkũria, nĩ agĩkira. Kĩnjũria nĩkĩ wĩra weka, hatirĩ, ndirenda wĩra. No ndũrenda kuga nĩkĩ? Rĩu nĩ waikara mũciĩ, ndũrĩ wĩra, you expecting, nĩ ũrahithahitha maũndũ na ndũroiga, but nĩ ndera my sister, he my sister Hĩndĩ ĩyo ĩna waikaraga mĩeri mũciĩ. ĩigana? Hĩndĩ ĩyo ndacoka mũciĩ 2 months pregnant, na ndirera mũndũ, no ndera my sister, na my sister anjĩra, "We, huku ni kubaya, ndi ũrĩa my brothers megwĩka atĩa." Mekuoya ũndũ ũcio. Mekuoya ũndũ ũcio. Rĩu nĩ wakĩnjĩrire, "Kate, tiga gũkira." Gĩgĩkinya August, "Kate, wacha kunyamaza." Kĩnjĩra, "Ambia mam ni walo nali." Gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩguo nderire mama. Mama akĩnjĩra, "Ona hĩndĩ ĩyo ũrakirĩte yothe rĩ, niĩ ndamenyire wĩ mũrĩtwo rĩrĩa wokire haha, ngĩmenya ngire nĩ ũkanjĩra na kanua gaku." So when I told mom, akĩambia rĩu kũ-fund thiĩ clinic. I went to the clinic so late. Nĩ ndirikanaga nurse nĩ manumire, manjĩrire, "Umekuja kuzaa ama Atĩ na clinic?" nĩ clinic. Ngĩmakirĩra. So clinic ciakwa nĩ ciaharakicirwo mũno, tondũ ndakĩambirie ndĩ 6 months, ngĩrĩkia na ngĩkĩgĩa mwana wega. That was in December 208, a baby boy. Rĩu nĩ ndambia kũrerera Bouncing baby. Ĩĩ, rĩu nĩ ndambia kũrera mwana haha twĩna mam. No mam nĩ mũrakarĩre nĩ my brothers, tondũ rĩu nĩ mararigwo maũndũ maya rĩu nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. This is not what we had planned for our sister. Tũrarĩ na vision nene mũno, tũrendaga ta rĩu he my brother wekire ũhiki mwaka ũcio, aplanĩte wega mũno. I was moving to the US na nĩethete scholarship kinathi US njĩke nursing. It was fully funded, 4-year degree, na nyone wĩra kũu. Rĩu nagĩũka kũheo story icio, ndonire kaka akizũgũ akĩmwĩra, "Mam, hizo story unaniambia staki, tareke thi." Nathiĩ mama akĩnjĩra, "Your brother is so offended, tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka atĩa." Kũmũhoreria. Nĩ marona he kaũndũ mũirĩtu ũyũ witũ aragerera, no nao matiramenya, no nĩ tũrĩũka kũmenya nĩkĩ thutha-inĩ. Rĩu ngĩgĩa mwana. My family is very good, ndikuga nĩ ũru. They supported me, nĩ mararehe irio, nĩ marandehera indo cia mwana na kila kĩndũ, no ndĩ haha nĩ ndĩreita kamũcemanio ngĩũria maica ma ndambia rĩ, nĩmo makwa? Nĩ mega rĩu ndeithagio ũguo nĩguo ndabangĩte rĩu na tondũ maica. Ndagĩa mwana rĩ, na ndĩ gũkũ gwitũ nĩ gũteithio Ngũtũra ndĩrateithio gũkũ? Rĩ, ngũtũra gũkũ kĩra Ngai, niĩ ndĩrona maũndũ makwa matirathi wega, na ndarora rĩu ningĩ ngĩona o ndagĩa mwana ta my sister ũrĩa ũngĩ, second born, tondũ onake agĩire mwana, ahika, ningĩ agĩcokio mũciĩ. Ningĩ ngĩona kaĩ ndagĩa mwana ta sister itũ ũrĩa first born, nake ahikire ena mwana, na rĩu twakĩreretwo Christian family. Twendaga gwitũ nĩ kwa white weddings, nĩguo ndecirĩtie tũkambia wa mbere kinya wa mũico ithuothe. Koguo nĩ ũrona aca? Aya. Aca, karĩ kĩ gĩathire na mbere? Ĩĩ, ndĩrona mũciĩ ũyũ witũ, as much as twĩ Christians, hena kaũndũ. No niĩ rĩu rĩ, those are the battles that are fighting in me. Ndirera mũndũ, no nĩ ndĩreũria ciũria na ngera Ngai nĩ njũĩ mũthenya ũmwe Mwathani no kanyonia ũtheri wa mũciĩ wi witũ. Na ta rĩu hau he andũ ngũtigĩte njoke thutha. My dad nĩ akwa 2003. 2005 our elder brother, nĩwe warĩ fourth born, no nĩwe mwanake ũrĩa mũnene, nĩ akua. Nĩ ageragia marriages igĩbĩraga, failed marriages, kũnyua njohi, agatiga njohi, agĩcokagĩrĩra. Arĩ na favor mũno ya kũruta wĩra, nĩ araruta wĩra aga touch millions and millions of money, no millions icio aracoka agacinyua igathira na mũthenya ũmwe. Ũkarigwo, how can you make a million in a month no ũramĩnina na wiki ĩmwe? Tondũ waingĩra kĩrabu kina ũraingĩra, ndaiguaga eraga andũ maingĩre kĩrabu othe amagũrĩre njohi. Ũtukũ ũmwe nĩ akũgũrĩra andũ njohi 300,000 na nyama. Aka waste. Nĩ kũ waste. Ũkarigwo haha rĩ, Ni kawaida kweli? Is it normal? No. Hmm? No rĩu mam nĩ arahoya, nĩ aramũtwara mahoya, akahonoka, akĩhonokokagwo. Nĩ ũrona kaũndũ kau ti sawa. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, agĩkĩhurũka. Ningĩ tũgĩkinya 207, we had another brother. Niĩ Nĩ ndĩro kũrwara rwara kana no? Nĩ arwara because of the promiscuous life and everything, na nĩ agĩkua, na nĩ akua kinya atarĩ mũtumia, tondũ atumia ake arahiki akĩhũraga, akĩingataga nĩ ũndũ wa njohi. No ithuĩ tũrona twĩ sawa, no niĩ nĩ ndĩrona gwitũ gũtirĩ sawa, na haha hena ũndũ ngenjera mũthenya ũmwe menye maũndũ maya moimĩte kũ. Ĩĩ, nĩ ndaiguaga niĩ nĩ niĩ Nĩ ũraigua ngamenya. itheka ici ci Nĩ sawa. ndaiguaga nĩ niĩ ngamenya kĩrĩa kĩrĩaga gwitũ, no rĩu nake caitani akamenya we ũrenda gwĩtua nĩ ũkamenya ngũkũgereria o mau maritũ gũkĩra aya angĩ, tondũ we nĩwe ũrenda kũmenya menya mũ Mũno. Mũno. Rĩu nĩ gwakinyire handũ mwana agĩkinya 2 years and one of my brothers got a very big breakthrough. Nĩ ũndũ ũmwe njũĩ, Sandy, na nĩ ngũkwĩra ndĩ nĩ nyendete kũhoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndahoyaga ndĩrĩ o kũu mũciĩ, na ndĩrathiĩ kanitha na gũ fast. Kwanza mwana wakwa akĩrĩkia ũguo kuonga, I went back into fasting. Nĩ ndafastaga ngĩhoyaga, nga fast ngĩhoyaga, ngĩambia kuona Ngai nĩ arahingũra mĩrango ya andũ aitũ. So one of my brothers got a very big contract na Safaricom, na rĩu hĩndĩ ĩyo araruta wĩra nĩ arakĩnjiguĩra tha haha, tondũ nĩ arona rĩu sister yakwa rĩ e haha na mwana na gũtirĩ baba witũ wĩho atĩ nĩ ekũmũteithia. So one of the days agĩũka akĩnjũria, "Catherine, to rĩu mwana nĩ ekũneneha, ũrenda gwĩka atĩa? I want to fund you na uge ũndũ ũmwe ũrĩa tũgũgwĩkĩra ũhote kũrera mwana waku." Ngĩmwĩra hena course yũkĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩguo CNA yakoretwo yoka, no andũ matiamĩmenyete, ĩno nursing assistant. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ maramĩmenya. Ngĩmwĩra hena mũirĩtu mũrata wakwa aranjĩrire kwĩna nursing assistant course ĩrekwo mĩeri 3 kana 8 and it's going to give you a job. Akĩnjũria, "Nĩ course ngũkũrĩhĩra ũcoke ũke gũikara gĩcagi?" Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra, "Where do you want to do it?" Ngĩmwĩra Nairobi Women's. He was very ready. Anjĩrire, "When do you want to go and inquire?" Ngĩmwĩra Friday. No, now that is March 2011. Akĩhe 1000 na akĩnjĩra, "Ũkĩguthũke." That was on a Friday. "Ũrĩa megũkwĩra ĩ ũke ũnjĩre." Ngĩthi, ndakorire ona March ĩyo ndĩrathiĩ, they have already enrolled the class na ĩ 2 weeks. Koguo nderirwo, "Monday next week, can you join?" Na ngĩkĩheo protocol na brochures na kĩrĩa kĩrenda kũrĩhwo. Brother yakwa agĩũka hwainĩ, ngĩmuonia. Hĩ, akĩnjĩra, "Mbeca ici ciothe ikuma kũ?" No akĩnjĩra, "You get ready, Monday you'll go to school." Ndiamenyire ũrĩa aigire. Nĩ agĩthire agĩcugurika na gũgĩtuĩka rĩu Monday ĩyo gũgĩkinya rĩ, nĩ anyandĩkĩire marũa ma ũrĩa arĩkomitaga kũrĩha. Nĩ aneire 10,000 the first bit, twarĩhaga 65,000 by then. Nĩ agũrire mabuku na akĩambia kũni fund fare for every week, na nĩ ara support mwana. Rĩu mwana nĩ atigwo na mam. Rĩu niĩ ndatuĩka kairĩtu ga gũthiĩ cukuru. Rĩu kairĩtu kangĩ gegĩcuka rĩu. Rĩu ndĩrathiĩ, no nĩ ndĩrainũka na ndirenda kinya andũ a gĩcagi mamenye kũrĩa ndĩrathiĩ. Koguo na uniform yakwa, ndarĩ na kĩbagi kĩngĩ kĩnene mami witũ areheirwo nĩ my brother hĩndĩ athiĩte India. Rĩu ndĩrekĩra uniform yakwa na mabuku, niĩ ngoima o sawa ta mũndũ wathiĩ wĩra, ngathiĩ, no niĩ ndamenya nĩ college Arĩkia ndĩrathiĩ. Ũgacenjia. Ĩĩ, ndiokaga nayo na andũ matiamenyaga nĩ kũ ndathiaga. Na rĩu nao andũ nĩ maragia mũno, Sandy. Rĩu itũra rĩu ndarĩ moigaga Kwathiaga rĩu moigaga ũũ nĩ kũ Oka rũcinĩ. arathiĩ, anga nĩ aronire handũ. Angĩ makaiga kana nĩ kamzee onete handũ arathiĩ rĩu gwethera mwana. Niĩ ngakira. Ona mũndũ wa boda ndarĩ na ũmwe tu, ndiendaga andũ aingĩ. Ũrĩa ũrandehe ndacererwo na kĩrĩu gũkerwo, "Ĩ, anga mena mũthuri ũcio wene." Rĩu nona andũ nao nĩ maragia mũno. No rĩu ndiakĩagire gũthoma, na tondũ ndarĩ serious, I became the top student in a class of 90. Ũgĩ ũrĩa wa Ngai ũrĩa thĩinĩ waku. Wacoka. I got a distinction. No nĩ gũgũkinya atĩrĩrĩ, arĩa mokaga number 1 to number 5 nĩo maheagwo mawĩra nĩ thibitarĩ. No niĩ ona twa graduate, thibitarĩ ndĩanjĩtĩire wĩra, Sandy. Tige thi na mbere. Niĩ ndiramenya, arĩa me thutha wakwa nĩo maheirwo wĩra. Rĩu ningĩ nĩ wambie kwĩyethera wĩra. Ngĩtwara maratathi, ngĩtwara maratathi, ngĩtwara maratathi, na rĩu ngĩra Ngai, "Mwathani, ũnjiguĩre tha." Rĩu nĩ gwakinya mwana aingĩre cukuru, ndirĩ mbia. Sister yakwa nĩwe wanyingĩrĩria mwana cukuru, no nĩ anjĩra, "Catherine, rĩu hoya Ngai akũhe wĩra tondũ nĩ ũraheirwo course, tondũ rĩu na twakĩingĩria mwana cukuru Ngai nĩ tũtikũhota." Agũcokeria ũgĩ. Koguo nĩ wahĩtũka. Yes. Ũguo wĩ position ĩrĩa ya kuoywo wĩra. The first student. Tũtikũmuoya kĩũndũ ningĩ nĩ gĩa kũhitha. Ndĩrenda ũigue Macokio karũgano kau nĩguo andũ mamenye ũrĩa thĩ ĩikarĩte. Things are not normal in the spirit world. Ũkĩona ĩ Rĩu rĩ, kina arĩa marĩ thutha wakwa mahũragĩra thimũ tarĩ kũnyũrũria, "Ulipata job?" Hapana. Walikuchukua? Walikuchukua? Hapana. He mũirĩtu ndikũgweta rĩtwa arĩ position 5 anjĩrage, "Na mimi niko huku job, kwa nini waja kuchukua?" Rĩu nĩ ta mocking language. Na niĩ ngĩhoya Ngai, ngĩmwĩra, "Hey Mwathani, rũkina nĩ nyũrũririo, Mwathani oka." Niĩ kũrĩa ndoneire wĩra, ona ti atĩ nĩ acio a college manjetheire. Ndetirwo kũndũ ndatwarĩte ĩtagwo MSF, ndatwarĩte maratathi in the training area. Hĩndĩ ĩyo tũra train, twĩ hakuhĩ kũ graduate, there so many nurses were loving me. Nĩ monaga ndĩ very eager, aggressive kũmenya maũndũ, nĩ ndĩrenda gũthiĩ practicals more than the other students. I went for the most practicals, I saw the most procedures even in theatre na kĩ na kĩ. Nĩ monaga hena ũgĩ wĩ thĩinĩ waku. Rĩu nĩguo nurse manjĩtire, akĩnyandĩkĩra kũndũ ingĩtwara maratathi. I remember one of them was MSF. Rĩu niĩ ngĩtũma maratathi MSF, tiyo yanjĩtire. Ndetirwo rĩu maratathi makwa marutĩtwo MSF magatwarwo Children's Home, itekũgweta rĩtwa na nĩ ya mũthũngũ. Ngĩtwo, rĩu ndigagwo maratathi makwa Children's Home makinyire atĩa. Mokanĩra. Na akĩnjĩra, We saw you had applied for a job at MSF, but we didn't have position." Rĩu akĩnjĩra mũnene wa MSF nĩwe waneana maratathi make kũ gũkũ, tondũ that lady is a German. Koguo maratathi makwa rĩu marutwo MSF marehwo gũkũ. Kũrĩa. Ngĩgĩthiĩ Children's Home, ngĩra Ngai ũũ, no korwo ndĩna calling ya kũrora orphans, na ngĩkĩruta wĩra kũu. Nakuo favor ĩrĩa ndĩrĩ onayo niĩ kũu nĩ ndendwo. Andũ nĩ mambia kuga, "Ũyũ nĩ ũrogi arokire nakuo gũkũ," tondũ my boss araina, "Catherine, Catherine, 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 Catherine." Rĩu kina nĩ wambirie gũtiga kuongererwo mĩcara, arĩa angĩ makĩongererwo, we ndwongagĩrĩrwo, tondũ nĩ ũroneka ta he position ũkire kuoya ya mũndũ. Nĩ ũthire hau ona ndũrĩ na degree, Sandy. Nĩ watuo next to the, nĩ watuo assistant in charge of the nursery next to the top manager. Nĩ ũrarigwo maũndũ No maya ndũkuongererwo marathiĩ mũcara. atĩa. No gwakinya kuongererwo mĩcara, ũrongererwo gakiri kamwe, aya angĩ no gũthiĩ marathiĩ mbere. Aya. Tondũ nĩ kũroneka atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ oka kuma kũ? Nĩ ta ũrĩa Saul hĩndĩ ĩrĩa David oragire Goliath oririe, "Whose son is this?" Hena ũndũ wĩnaguo thĩinĩ waku, ona wathiĩ kũrĩ andũ nĩ marawona, but there's a limitation. Yeah. We ũreciria environment ĩno ũrĩ nĩyo ĩna thĩna nawe, no nĩ ũrĩũka kũmenya those are not even the problem, na thĩna ndũrĩ kinya kũu ũrandĩkwo wĩra, ona ndũrĩ kũrĩa aya marathiĩ magĩgũstopaga. Nĩ ũrĩũka kũmenya kũrĩa stopa iroima thutha-inĩ. Tũthiĩ na mbere. Ndaruta wĩra kũu na God gave me a lot of grace. I met so many big people rĩrĩa ĩyo tũraruta wĩra kũu, akina the late Chris Kirubi, IMF president ũrĩa waheanaga mbeca thĩ ng'ima hĩndĩ ĩyo, nĩ angeithĩtie ũguo na guoko. What? So many ambassadors and everything. No the moka rĩ, attention ĩ kũrĩ we. Arabu rĩu nĩ ndaneo the most sensitive room ya twana tũrĩa tũnini, infants tũrĩa tũroka 0 to 3 months na preterm. Niĩ Sandy ndaneo mwana kina e preterm, ngũrera kina akinye age ya 3 months na kiro ikorwo ciĩ sawa. Rĩu he hĩndĩ ĩmwe my boss aigire atĩ ndĩna gifted hands, na akiuga Catherine aikare rumu ĩyo, ndakanarutwo hau. Okorwo nĩ mwana nĩ arwara, ndaneo mwana tũthiĩ nake Gertrudes, that child will survive na nĩ ngũcoka nake sawa. Okorwo nĩ ciana, na ndikĩagĩrĩirwo kwaria ũguo haha, no nĩ nguga iria ciũkaga ciĩ HIV exposed, niĩ ndamarera igĩkinya 6 months magathiĩ magathimwo, makerwo HIV negative. Kina hey, mũtumia ũcio rĩu warĩ boss witũ akĩambia kũria what is happening, tondũ rĩu nĩ kwambia gũka ũndũ ũtararĩ kuo children's home ĩyo mbere. Rĩngĩ ciana irokaga ciĩ positive, itiratana. Rĩngĩ ciana ndokire ngĩkora children's home ĩyo kwarĩ na so many blockages, ciana ciaihũrĩte ũguo. We had over 60 hĩndĩ ĩyo ndandĩkwo. Rĩu kina imwe tũraheo cũrũ, iria ingĩ tũrakomia thĩ, kĩ kĩ. Niĩ ndionaga mbica ĩyo ĩ njega. Adoption yahingũka, nĩ ciambia gũthiĩ, nĩ harakinya handũ kina tũkerwo gũtirĩ ciana, hoyai rĩu ciana ciĩke atĩa? Ciũke. To mĩrango nĩ ĩkire atĩa? Nĩ hingũkire. When I was working there, kina nĩ athiĩ kwao, nĩ athiaga kwao once a month, once a year. Nĩ athiĩ na nĩoka na a lot of things, nĩ arehe container maita merĩ. Na nĩ kwerwo ona kuma rĩrĩa twambirie children's home ĩno, ndĩrĩ yakorwo ĩkĩrehe container maita merĩ, no mwaka ũyũ nĩ yarehe. Nĩ ndĩramenya he kĩndũ kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wakwa, no hena barriers na limitations itaratũma nginyĩre ũndũ ũcio. Hena kũhinyĩrĩrio. Hena kũhinyĩrĩrio, no hena ũtheri wa Ngai. Harĩa ũrathiĩ nĩ ũracangarara kũrĩ andũ angĩ, no we maũndũ maku yeah, kuna stoppers zina kustop. Na ndakĩruta wĩra kũu, nĩ ndaruta, no ndakinya handũ ndaigua mũcara ũyũ ti mwega. Ndetherwo wĩra wa home care nĩ my sister. Nĩ ndandĩkire marũa, ndiumire kuona matharaũ na ndandĩka marũa. My boss was not there, nĩ arakarire tondũ ndamũtũmĩire email, na rĩu kwĩna copy ĩrĩa ndakĩneire manager. Nĩ anjũririe, "Waima wĩra nĩkĩ? Watiga ciana nao?" Ngĩkĩmwĩra he handũ nyonete greener pastures. Rĩu kũrĩa nakuo ndatwarwo rĩ, nĩ home care, tondũ no ngĩthomeire mawĩra mau ma home care. Na ndathiĩ kũrora mũtumia mũkũrũ Kikuyu area. Mũtumia ũcio nake nĩ anyenda mũno, na nĩ aiga airĩtu arĩa othe anareherwo ndarĩ ona mũirĩtu ta Njeri. Rĩu nĩ twa grow friendship nake. Nĩ ambia kinya kũhe maũndũ ma mũtũrĩre wake, ũrĩa arerete ciana ciake. Nĩ arahe maũndũ maingĩ mũno, kinya ngarigwo cũcũ nĩkĩ arahingũkĩrwo maũndũ. Rĩu kinya hagĩkinya handũ my boss rĩu, mwarĩ ũrĩa wanyandĩkĩte, anjĩraga, "Hĩ, na mami nĩ arakũhe ndeto nyingĩ mũno." Ingĩona njiguaga agĩkũhe, ithuĩ ndarĩ eka atĩa? Ndarĩ atwĩra. Na ndathiĩ off, areherwo arĩa mekũ relieve, na nĩ airĩtu ake matiraiguana, ndaramenda, aroria Njeri agacoka rĩ. Ndoka Monday agakena, agasmile, agakena mũno. Rĩu kina nĩ andoraga ũguo akanjĩra, "Njeri, ndĩrona one day in life nĩ ũgathiĩ kũraihu mũno na nĩ ũgatuĩka mũtumia mũnene mũno." No akanjĩra, "Ũhoe mũno, caitani ndakwende." Rĩu niĩ ndianyitaga cũcũ ũyũ aranjĩra atĩa, na akĩrĩ mũhonoku na arĩ wa guild, no nĩ anjĩraga, "Niĩ ndĩrona one day you shall go very far, but ũhoe tondũ ndĩrona caitani ndakwende." Kũu nako nĩ ndathiĩ ĩgĩkinya June, ĩgĩkinya December, January, nĩ nderwo mũcara nĩ waga, na to hena kairĩtu goka kũ relieve karĩkia ka adoptetwo nĩ mũirĩtu ũyũ ũnyandĩkĩte rĩ, rĩu nĩko gekũnyitĩrĩra wĩra. Ũrathiĩ handũ Sandy, wathiĩ kwĩnyitĩrĩra rĩ, Nĩ ũrona wĩ mwega, wĩra waku nĩ mwega, no ndũrona mũcara. Na nĩ ũratithe, na nĩ ũrathiĩ kanitha, na nĩ ũraoba, na wĩ mũhonoku, na nĩ ũramenya maũndũ mothe. Hĩndĩ ĩyo rĩu ona nĩ tũrire, ndĩraikara na mamu, njikaraga kwa mami witũ hĩndĩ ĩyo, ndirenda ona gũkombora ngĩikare na mami witũ because she is a window. Ndĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũndũ wa kanitha, ndirĩ na maũndũ maingĩ. Ona ndaheo off nĩ gũthiĩ kanitha, nĩ gũthiĩ salon, nĩ kũinũka. Kũu ndũnarĩhwo mũcara, mũcara waga kuma nĩkĩ? Mũcara nderwo atĩrĩrĩ, ti atĩ ndinarĩhwo mũcara. Mũcara ndũkuoneka rĩngĩ, tondũ rĩu mũirĩtu ũyũ nĩoka kũ relieve. Na rĩu ũyũ naiga ndarĩ na mbeca, ũyũ my boss, rĩu nyume wĩra. No cũcũ ndakenire akĩnjũria, agũbuta wĩra January na kĩ? Nĩ angĩagwethera handũ. Ngĩmwĩra cũcũ nĩ wĩra wakinya mũico, Ngai nĩ ekũndathi. Rĩu nĩ ndoima kũu, ndirĩ wĩra. Ah, rĩu andũ nĩ manogire Sandy. Baratha yakwa rĩu rĩa mũico akĩnjĩra ndagwethera wĩra. Na rĩu kũrĩa ngũgwethera ũikare kũu kana wĩke atĩa? Rĩu nĩ ndatwarwo kambuni ndikũmĩgweta rĩtwa no arĩa moĩ nĩ moĩ kũrĩa ndarutaga ya domestic assistance. Na ndirĩ na degree Sandy, nĩ ndathiĩ nĩ ndatuo lead trainer. Ndorio, can you train? Ndaiga yes. Okay, go to class, then we come and see what you can train. Niĩ ũgĩ ũrĩa nyumire naguo na knowledge nĩ nyitaga maũndũ ihenya mũno. Knowledge ĩrĩa nyitire kũrĩa ĩrĩa tũkũrutaga kũrĩa wĩra nayo kũrĩa kwa children's home, rĩu nĩyo knowledge ĩno ndarehe in the domestic industry. No njarie ũndũ ũcio haha andũ maige nĩ kwĩgana na ti kwĩgana, but the things you seeing people doing in the domestic industry, I'm the one who invented. Gũtiarĩ topic ta child care, nĩ niĩ ndamĩambirie kambuni ĩyo, ngĩambia gũ train andũ how to take care of children. There was nothing like the time plans, wonaga rĩu andũ aya domestic work magĩ makiuga kwĩna work plan, kwĩna timetable. I invented everything around that area. My boss okire kĩrathi agĩikara ũguo agĩthikĩrĩria ũrĩa ndĩrabundithia. Ithaa rĩgĩthira ona ndatũmire atĩ aimire agĩthiĩ akĩingĩra obici yake. Ngĩrĩkia akĩnjĩra, young lady come here. Akĩnjĩra ndakũhe wĩra. Ona ndinenda gũthikĩrĩria wiki ng'ima tondũ arĩa andĩkaga mbere athikagĩrĩria wiki ng'ima aigue the training. Uko sawa. Nĩguo okorwo he kũndũ ũrogomia rĩ, o makuonia ũrĩa marendwo train. Nĩ aikarire ithaa rĩmwe kĩrathi akiuga you okay? Na ngĩtuo lead trainer. And that is how I invented the things now you're seeing in the domestic work. Waigua domestic work mũndũ nĩ araiga can you do a meal plan for me? I'm the one who invented that. Ũngĩigua mũndũ araiga I need a work plan, okay wonie mũirĩtu wakwa ũrĩa egwĩka work plan. I invented that. How to manage your day, time plan, everything. Icio ciothe child care. Na ũcio nĩ ũndũ ndaikara ũguo rĩu ngĩbundithio nĩ ndambia gũbanga. Na rĩu kambuni ĩyo ĩgĩtuĩka nĩ yathiĩ igũrũ mũno. Na rĩu gũgĩtuĩka nĩ tũgũthama kũu tũthiĩ Runda na kwĩna sponsorship monire nduĩke one of the lead trainers na njeterere. No he kĩũndũ gĩoka ĩ, rĩu mũcara ũrĩa ndĩrarĩhwo ndũratwarana na fare tondũ ndĩraima Limuru ngoka kina Muthaiga. Mũcara Tondũ ndĩrenda ndũraigana. kũmenya atĩ wa implement all maũndũ maya mothe rĩ, ũbatiĩ kũhĩkĩrwo salary. Hey, you won't. Ndũkuongererwo. Ti aya marakwandĩka mena thĩna. They are not the problem. Okay. He handũ ũnjĩrie twĩkinya. Nĩ tũrĩkinya karũgano-inĩ. Tũthiĩ na mbere. Rĩu tũthiĩte ũguo na mbere Sandy rĩ, rĩu nĩ ũgũkinya handũ rĩu kinya mũcara ũrĩa ũrarĩhwo ndũraigana fare, wĩna mwana, hĩndĩ ĩyo mwana wakwa athomaga cukuru group of schools, ngĩona nĩ ndĩra struggle mũno. So one day ngĩmwandĩkĩra ngĩmwĩra manyongerere mbeca tondũ ndirona ngĩhota gũ sustain wĩra. Anjĩrire njeterere kinya the next year ĩyo tũrathiĩ gũ promote wo nĩ ngũrĩhwo mũcara mwega. But now between 2017 November 2016 November na December ngĩona aca rĩu nĩ ngombire mathirĩ maingĩ mũno, nĩ ngombire kinya my mom, my sisters, my brothers. Ndathiĩ gwetha nyũmba Pangani nĩguo nyume mũciĩ nĩ ndĩraga. Na korwo ndonire nyũmba Pangani it was just a walking distance njũke gũkũ ndĩraruta wĩra. Niĩ ndiramenya nĩ ihingo irĩkũ ici, rĩu koguo nĩ wĩra ndatigire. Koguo ĩgĩkinya promotion ĩrĩa nyuma thiĩ kũndũ ingĩarĩhwo ngiri 35 na every year nyongererwo 5000 5000 nĩ kuoywo mũndũ ũngĩ. Ũngĩagĩetereire. Ũreterera ciĩkwo mbia cia tigiti. Rĩu nĩ ũkombire andũ tigiti rĩu wĩna mathirĩ ma Nĩ andũ. ndũrĩ na gwa gũkomba. Na ndũrĩ na gwa gũkomba. Na rĩu Na andũ ndũgũthiĩ obici ũmere atĩrĩrĩ ndamera rĩ, werwo atĩrĩrĩ, weterere rũkina next year mũcara ũrĩa mũnene ũkoimĩra. Is a way wendere na wĩra kana ũtige. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩũĩ nĩ atĩa caitani areka atarakĩenda woe promotion ĩrĩa ĩroka. Nĩ wanyita? Yes. So when the promotion was coming, ona ndiarĩ in the company, na rĩu nĩ kuoywo mũndũ ũngĩ. Na nĩ athiĩ, no kambuni ndĩgũthiĩ na mbere ũrĩa we ĩgũthiaga na mbere wĩkuo. Nĩ ũrona? Because Andũ acio ona mauga atĩrĩrĩ wagĩtũthondekera na makariganĩrwo mũndũ ũcio rĩ nĩwe. Nĩwe. Atarĩ we nĩ gũgũthũka. Andũ angĩ matimenyaga ũguo, na haha nĩ ngwenda kwarĩria bosses. There are people you are employing, rĩngĩ mena maũndũ marama attack mataramenya, no kawĩra-inĩ waku ena ũtheri wa Ngai, nĩ ũrona wĩna waku ũkĩambarara. Can you support that person, tondũ nĩwe njata ya wĩra waku? No na wagĩrĩirwo na ũkamwĩta obici, reke arĩa angĩ manegene, ũkoria mũndũ ũyũ rĩ, nĩkĩ ingĩhota kũmũteithĩrĩria? He ũndũ ndĩrona wĩ thĩinĩ wake, it's like an outburst, ũndũ ũyũ ndĩmũteithĩrĩrie kũ achieve. Acio no ona wagĩrĩirwo gwĩta as a boss, ũkamũria, wakinyirie gĩthomo kũ? Tondũ ndĩrona wĩ mũgĩ Yeah, mũno. No ũkĩongerere no kana wongerere ngũrengage mũcara. No andũ matira understand ũguo. Rĩu rĩrĩa ndoimire kũu, ndaiguire manegena mũno. Hena clients aingĩ mũno moimire na makĩtiga contract, no nĩ magĩthire na mbere na the new place na magĩthiĩ ũguo. No ndĩraririkana clients makĩambia kũhũraga thimũ kũũria ndathire kũ, makoria boss ndathire kũ. Nĩ ũrona kũrĩa ndatũmagwo supervision, rĩngĩ mũirĩtu nĩ makararanirie na na boss. Na boss. Niĩ ndathi kũu, ndeka solution, magakorwo me sawa. Okorwo mũndũ nĩ wĩra egũtigaga, ndegũtiga wĩra. Acenjie minds. Okorwo niĩ nĩ ũhĩtĩtio na wĩ boss, mimi, you know I'm very bold, ona ũguo ũraigua ngĩaria, niĩ njiarĩtwo ũguo. Hata wewe. Eh? Rekebisha. Nĩ ndĩ ka authority keho kuma kwĩ Ngai. Niĩ ngũkwĩra, ona wĩ boss, ta rĩu njĩra ndũmũheaga irio, nĩ nguga we ndũmũheaga irio. Mũheage. Ĩĩ, mũheage irio. Rĩu ũkona onokorwo boss ũyũ aima harsh, nĩ acoka thĩ. Okorwo aima na mahĩtia, niĩ ngũhota kũma address. Rĩu gũkĩaga mũndũ ũrĩtũmagwo supervision ta icio, kana matũma andũ angĩ rĩ, makoria, "Catherine alienda wapi?" Rĩu kwĩrwo ũndũ ũyũ ũgĩtũma my brother, nĩwe moaine na that CEO, akĩambia kũmũria, "Where is Catherine? No acoke wĩra?" Na nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa manjĩkĩte rĩ, ngiuga, ĩhĩ, reke nyambe njũrie Ngai ciũria, nĩ ngũcoka wĩra baadaye. No rĩu gĩtagatĩ-inĩ kĩu, mbere ya gũcoka wĩra ũcio rĩ, rĩu hau 2018 he kaũndũ ndĩrenda twarie, tondũ he ũndũ Ngai ekire in around 2018. Hapo 2018. Ĩĩ. Ona hau nĩho tũkwamba tũnyuĩre maĩ na tũikĩrie, taguo gũikĩria, na tũcoke mĩtambo-inĩ. Okay. Yes, mwĩroreri, nĩ tũracokereria, wĩikare o hau, ihinda rĩtarĩ kũraya. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana, gũtigairie o hanini. Mwĩroreri, nĩ twacokereria. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Na nĩ njũĩ wĩ hau, ikarire o hau nĩgetha ũthikĩrĩrie rũgano rwitũ na Catherine, na he ũndũ ndĩrenda ũthome na rũgano rũrũ rwa Catherine, koguo wĩikare o hau tũigue ũrĩa gwathire. Catherine, twĩ harĩa 2018, he kaũndũ wacoka wa learn about the family altars or something. Yes, to rĩu nĩ hakinya handũ rĩu kinya andũ anyu nĩ mekũnoga nĩwe. Sandy, you can't sustain a job, ndũrahika na ndũramenya nĩkĩ kĩũru nawe, na wathi wĩra rĩ, we nĩwe ũraruta wĩra mũno, we nĩwe ũroneka njata yaku. Reke njuge, andũ maigaga gũtirĩ njata, nĩ kũrĩ. Ona Jesu Kristo aciarirwo na njata, na nĩyo Herode endaga gwĩka atĩa? Kũbuata, tondũ nĩ araigua nĩ gwaciarwo mũthamaki. Nyambe heane example ĩyo, na arerwo he is going to be the new king of Jews, nake aroria atĩrĩrĩ, nũ ũyũ ũgũka kuoya ũthamaki wakwa? Koguo nĩkĩ arenda andũ aya ogĩ a njata rĩ, mathi mona Jesu Kristo rĩ, moke mamwĩre kũrĩa arĩ, atĩ onake akamũinamĩrĩre. No Herode ndendaga kũinamĩrĩra Jesu, endaga gũthi kũmũra. Kũmũraga. Koguo kwĩ andũ maciaragwo na njata nene, no ona yaciarwo ĩ nene ũtangĩmenya, caitani amĩmũrĩkĩte ũtarĩ ũramĩona, na nĩ egũkũagagia. Na ti andũ erĩ thĩinĩ wa family, nyambe ngwĩre ũguo. Inakuanga Every moja. family has one, na nĩ ngugĩra ũguo haha. That I'm one I the know. star in my family, and that is why I've gone through all I have gone through, but my star now shall shine, na nĩ yambĩtie rĩu rĩ. 2018 rĩ, rĩu nĩ gwakinya mam nĩ acenjio, nĩ ũndũ nĩ arerwo rĩera rĩa kũrĩa Limuru ti rĩega, ndaraiguana narĩo. Na my mom also nĩ arutĩte mawĩra maingĩ mũno ma kũrĩma, kũrĩra ng'ombe na kwĩyurithĩria, endete kwĩyurithĩria mĩgũnda-inĩ, no rĩu rĩ, nĩ oka nĩ Amenye arwara. kwĩ heho kũu. Limuru is very cold. No my mom ona angĩonire nĩ mbura ĩroka na ĩ mũgũnda, Ekurĩrwo kũu. Auragĩrwo arũgamĩte ũguo, akaurĩrwo mbura ĩkarĩkia, agathiĩ na mbere kũrĩma. Andũ nĩ mamũĩ, ona kũrĩa akomboraga mĩgũnda, atũire atunyagwo nĩ ũrĩa ararĩma, akaruta irio gũkĩra ene mĩgũnda. Rĩu health yake nĩ yakinyitire handũ, akĩgĩa na lungs ciragĩa heho na akĩgĩa na breathing problems, kina hakuhĩ agĩe asthma. So the doctor tuonire rĩ, wĩ haha, etagwo Dr. Chunge. E haha Ngong Road akiuga no acenjirio tondũ trigger yake nĩ heho, atwarwo kũndũ kwĩna ũruga. Ngai nĩ akĩrathimĩte andũ aitũ, nĩ agũrĩrwo nyũmba handũ hetagwo Wĩteithie. Mam nake nĩ anyendete mũno, no nĩ ararigwo mwana ũyũ wakwa rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo kumĩra gũkũ e wa mbere. Nĩ anjũragia, Catherine, nĩkĩ gĩthiaga na mbere na mũtũrĩre waku? No nake ahoywo nake mũciari ndaramenya. Koguo na mamu wanyu no akorwo you are suffering, ndangĩhota gũgũteithia, ndaramenya thĩna waku. Ona baba wanyu ndekũmenya thĩna waku, we no ũrĩmenya thĩna waku. Twathama nake rĩu twoka 2018 Wĩteithie, niĩ nguga that was the turning point. Ngai nĩ endaga njũke itũra rĩu nĩguo agarũranie maũndũ na njũke kũmenya thĩna wakwa. Nĩguo rĩu ndokire ndirĩ wĩra, ndĩna mwana, na rĩu andũ aitũ, it's like, ah, rĩu we rĩ, menya ũrĩa ũgwĩka na mũtũrĩre wa. Na niĩ ngĩra Ngai, ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa ngũgwetha ũrĩa itarĩ ndagwetha, na ũhe direction tu ya ũrĩa ngũhoya kana ũrĩa ngwĩka. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ nginyire mũico. He hĩndĩ ndecirĩtie, Sunday, ta ingĩyũraga, nĩ ngũkwĩra ũguo, na ngona rĩu maica ma ndĩraikara ndiramenda. Ndirenda kuonia mwana wakwa, mbere ya mwana wakwa ndĩ very strong, no ndathiĩ handũ ndĩ wika, I am crying alone and I'm bleeding alone. No Ngai akĩnjĩra, "You're very prayerful, use that weapon ngũhete ya mahoya, na nĩ ngũkuonia kĩrĩa kĩrĩaga mũtũrĩre wa waku." Niĩ ndakĩingĩrire mahoya-inĩ under the instruction of the Holy Spirit, nĩ nguga ũguo, mahoya matarĩ na itherũ, Sunday. Rĩu ti marĩa ma kũhoya ũgakoma, karĩa ngima Wamenya rĩu ũgakoma. Haha, I have to fight now. Rĩu nĩ ta battle nĩ Na thiri ndambia. Thiri nĩ mahoya rĩu. Rĩu ĩyo nĩ battle ndambia yakwa. Rĩu niĩ kinya kwahunjia ndigũthiĩ, gwa kũruta icunjĩ, nĩ ũrutire icunjĩ na no Sacrifice. ũrabutwo wĩra. Magongona nĩ mo sacrifice. Atĩ anga nĩ ũrerwo nĩ vunja madhabahu. Rute mbũri. E kũngĩ ndarutire madhabahu ngĩbutwo wĩra January. Ĩ? Nĩ ũrerwo ĩ kwanyu kwĩna madhabahu, yes. Tondũ hatirĩ Ndiregaga. Tondũ hatirĩ ũndũ ta ũcio, nĩ Reke maheni. ngwĩre, ndirarega kwĩna family altars, no na ahunjia arĩa maratũhunjĩria matiũrĩ ininagwo nĩ mbeca mararĩa. Nĩ mamenyire kwĩna kĩndũ ta kĩu, na ndirarega gĩtirĩ ho, tondũ nĩkĩo gĩathumbũraga. Nĩ ngũka kũmenya na maybe he mũndũ wonete no akarega kũnjĩra. Nĩ ngũgweta with a lot of integrity, nĩ mũndũ itangĩenda kũ expose haha, but when I was dating that guy ũrĩa ũnjerĩire mwana wakwa wa mbere, hena ciũria njũragia rĩrĩa twĩ conversation-inĩ citũ, na ngona mũndũ ũyũ ta he ũndũ amenyaga, no akona anjĩra rĩ ta gũkũgĩa na thĩ, tondũ he ũndũ anjũragia, akagweta my mom, akanjũragia ciũria ciake, akagweta some of my brothers, some of my sisters, agacoka agakira akanjĩra, "We, hiyo ni familia yenu, wacha nisikuulize maneno sana, usikasirike." Harĩ wa kwanyu gĩcagi? Nĩ wa Limuru area. Koguo no but area ĩyo. Ĩĩ, no ngwĩciria he maũndũ rĩngĩ spiritual ndikĩũĩ onetio nĩ Ngai. Andũ othe mena roho wa Ngai, tũtige kuga andũ matirĩ roho wa Ngai, atĩ to mũndũ ti mũhonoku. Nĩguo. These are the last days also. In Joel 2:28, Ngai egire nĩ akaitĩrĩria andũ roho wake. Some shall prophesy, angĩ nĩ makona cioneki, na angĩ nĩ makarota iroto. Ngwĩciria he ũndũ mwanake ũcio endaga kũnjĩra, no akarigwo njĩra ĩrĩa ingĩgera rĩ ya kwĩra mũirĩtu ũyũ hena kaũndũ kwao rĩ nĩ ĩrĩkũ. Rĩu ona haha iganda rĩ ready for marriage, niĩ Harĩ ndokire ũndũ. Nĩ ndokire kũ understand later, na ndimũkuaga, he maũndũ makĩrĩ thĩinĩ wakwa niĩ itamenyaga. Rĩu rĩ 2018 nĩ ndahoya, na rĩu ona mahoya maya ndĩrahoya rĩ, mam nĩ ta aramapinga. Ĩ nĩ ũra fast mũno, ĩ ndũgĩtige gũ fast ũ break. Ngamwĩra, "Mam, you don't know why I'm fasting. Niĩ nĩ niĩ njũĩ ndĩra fast nĩkĩ." Na mwaka ũcio Ngai akĩ make sure nĩ amba kũnjehereria andũ mũciĩ. Gũtiaceragwo, brothers ciakwa nĩ twahĩtanĩtie na sisters, ti kũhĩtania kwa ũru, nĩ separation, and it was godly, nĩguo njethe Ngai na njĩra itamwethete hau mbere, na Ngai oke yonanie. Nĩ ndĩraririkana my birthday of 35 years that year, which was 10th, mwana wakwa nĩ anjĩrire, "Mam, today at midnight he ũndũ Ngai arĩgwĩkĩra." Your child now. Akĩnjĩra, "This is the most precious birthday in your life, na ũgũtũra ũmĩririkanaga. Hena ũndũ precious Ngai egũgwĩkĩra." And ahumbũrie Bibilia, nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa rĩtwa rĩu Ngai aheire. It came to Esther chapter 1 and 2, the chosen Queen Esther. Niĩ ndiakĩmenyaga ũrĩa Ingĩũria ũhoro wa rĩtwa rĩu Ĩĩ. rĩokĩire ha? Rĩu rĩokĩire hau, na nĩ rĩgũcoka rĩtuĩke repeated even today. Ngai aripitĩte rĩtwa rĩu maita matatũ, na nĩ nguga nĩkĩ rĩtwa rĩu rĩrĩruta wĩra, na nĩ rĩambĩtie kũruta wĩra, kũruta andũ a Ngai ũkombo-inĩ, tondũ andũ me ũkombo-inĩ mũritũ mataramenya. Rĩu niĩ ũtukũ ngĩhoya hau thaa 6 rĩ, gwekĩkire ũndũ ũtarĩ wekĩka gwitũ. Na ũndũ ũcio caitani nĩ ararũa naguo mũno, na andũ matige kũrũa na ũndũ wa kwaria na thiomi. Speaking in tongues. Speaking in tongues. Tondũ mbere ĩyo ndirarega, ndarĩ mũhoi Sunday. Niĩ ona no nyambie kũhoya rũcinĩ ndĩrĩrĩkia thinacara nĩguo kũngũthangũtha ũguo. Ingĩambia kũhoya haha na ũnjĩre hoithie, niĩ ndiũĩ mahoya manini. Ona ma irio nĩ kũgeria ngeragia gwĩka atĩa? Kũrenga. Tondũ no ndagĩkoretwo mbere ĩyo ngĩthiĩ igongona tũrahoya mũno keshas na kũrara a whole night. Niĩ ona ũngĩnjĩra twathiĩ mahoya wiki ĩmwe nĩ ngũthiĩ na ndĩ sawa. No he ũndũ my son anjĩrĩte, "Mam, shetani anakuzoea. Nũ ũyũ ũhoyaga na lugha yaku na nĩ aiguaga ũrĩa ũrahoya, na ũkahoya na gĩthũngũ nĩ araigua ũrĩa ũroiga. Kĩnjĩra rĩrĩa ũkamenya kũhoya na thiomi rĩ, Ngai nĩ egũkũhe kĩheo kĩu. Caitani ndakamenya rĩngĩ ũrĩa ũroi." Nĩ mwana ũrakwĩra? Nĩ my son ũranjĩra ũguo. Wow. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndahoya haha thaa 6, nĩ ndaigua nĩ ndaingĩrwo nĩ thiomi. Ndirĩ ndaria na thiomi Sunday. Kuma rĩrĩa ũtũraga. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Na niĩ ti ici tũthiaga kanitha atĩ mũkerwo inua mikono nimimine roho wa cia Mungu. Gũkobia ũkaigua ũrĩa Ati ũrĩa sema pastor hivi. thiomaga rĩ, nĩ ta kĩũndũ kĩho. Na Niĩ no no ũndũ ũcio ciakwa ciahingũkĩire no nyũmba nĩ kwa harĩ my thiomi mom. biũ, niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ thiomi. Niĩ ciakwa Cia kuma ciahingũkĩire kwĩ nyũmba Ngai, kwa that's all my I know. mom ngomete thĩ. Kwanza he handũ ndaraga a mat ũguo hau sitting room. I call it my altar up to date. Hau nĩho ndakomaga. Ngamarugĩra, niĩ ndirarĩa, magathiĩ gũkoma. Na rĩrĩa ndambirie kwaria rĩ, it came in a very, it's like a thunder. Niĩ ndiamenyire tondũ rukina ndaragia na thiomi ũndũ mam toro nĩ gũkĩra okĩrire. Ngĩigua he mũndũ woka, no niĩ ndirĩ world ĩrĩa arĩ. Nĩ kwaria araria no ndiraigua ũrĩa areka atĩa. Araria. Only one word ndaiguire iga. Rĩu nĩ akĩaria na thiomi ĩ, nũ ũgũcitaũra? Immediately akĩrĩkia ũguo ngĩambia gũtaũra. Niĩ ndirĩ ndataũra thiomi. Na maũndũ ma mbere marĩa Ngai aririe nĩ ma mũciĩ witũ. Wacha. Ndirikanaga kinya ũmũthĩ ũyũ ũrĩa Ngai oigire. Ngai akũhe kĩrĩrĩ kĩheo kĩa agũikũrũkĩria kĩheo kĩa roho mũtheru na gĩa gũtaũra ũguo ũrauga. Hau. Ndonaga atĩrĩrĩ, KAG gwitũ gĩcagi tene nĩguo kanitha kwainagwo gũkahoywo, harĩ ũraria na thiomi na hena mũtaũri. Onawe ũngĩaria nacio no ngũtaũra. No niĩ hau nĩ ndamakire tondũ ndaheirwo kwaria na gũtaũra. Ĩ tondũ he maũndũ me gũkũ kwanyu Ngai arenda uge na nĩ ũgũcoka kũigua ũrĩa karũgano gegũthiĩ Sunday. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndakĩaria na nĩ ndataũra. Ndambĩirio ndeto cia our ancestors, iruka iria mami witũ moimĩte na kũrĩa baba witũ oimĩte. Ngĩheo ndeto ciao ũrĩa kwarĩ na ũrĩa gwathiaga. Niĩ ndiaciarĩtwo hĩndĩ yao. Ona ndũĩ. Ona ndiũĩ. Na ona aciari akwa ti a rika rĩrĩ, nĩ andũ makoretwo na tũmĩaka we. My mom was born 40s, my dad 30s. Ona tũkĩgĩo ithuĩ nĩ ciana ici ciana gũkũ thutha mũno. Koguo nĩ ndĩroiga aciari akwa matirarĩ a generation ĩno, nĩ andũ akũrakũrũ. Ndaheo ndeto rĩ, cikĩgweta kinya cũcũ witũ wa mwena wa guka, mwena wa baba, a guka, ngĩheo maũndũ marĩa mekaga, ngĩrĩkia. Rĩu ngĩambia kũreherwo family itũ. Kwambia wa mbere kinya wa mũico. No kĩrĩa kĩrathumbũra mo, niĩ rĩu ndarĩkia rĩ, ndarĩkirie, ndathiomire kuma Ũrĩ o harĩa mahoya-inĩ. Niĩ ndĩ haha, ndathiomire kuma thaa 6 kinya thaa 9. Ũgũkĩra rĩu na maũndũ Rĩu mothe. Rĩrĩa ndokĩrire ngĩigua mũtwe wĩ heavy, ngĩnyua maĩ, Ngai akĩnjĩra thiĩ ũkome. Nĩ mũkarĩa na mamu wanyu rũciũ rũci. Niĩ ndakoma, ngĩũkĩra, ngĩharĩria mwana agĩthiĩ cukuru. Mama agĩũkĩra e mũndũ mũmaku mũno. Kĩnjĩra, "Catherine, kaĩ Ngai arekire atĩa?" Ngĩmwĩra ũguo Ngai eka rĩ, rĩu ũguo nĩguo rĩu niĩ ndĩ mũndũ mwerũ, noguo rĩu nĩguo Ngai arenda Rĩu hane. nĩ ũgũcea na mamu wanyu. Na ngĩmwĩra, "Niĩ mam, maũndũ marĩa Ngai anjĩrire ũtukũ rĩ, I don't know whether you are ready to listen to them kana ndĩrĩtana mũcemanio njĩre andũ aitũ othe. Othe. Kĩrĩa gĩkoragwo mũciĩ wi. I remember there's a sister of mine onake akoretwo akĩenda gũsik mũno nĩkĩ gwitũ ka gwĩ kaũndũ na agathiaga kwa andũ aya metagwo anabii, no Ngai nĩ oigĩte God will raise up one from your own nĩguo amwĩre ũrĩa kwanyu gwĩkaga atĩ. So I thought, na nĩ ndĩreciria niĩ nĩ niĩ Ngai arĩizire, tondũ he thiri ingĩ ngwĩre ũrĩa roho wa Ngai arutaga wĩra Sunday, so personal in your bloodline, ona prophet angĩonio ndangĩaria. Tondũ no irehe thĩna, Ngahĩha. kana no muge pastor ũcio nĩ ahenania kana prophet ũcio nĩ ahenania. Koguo Ngai nĩ amũrĩire mũndũ ũmwe kwanyu no ũkũruta thiri irĩkũ, no ndagĩkwĩra caitani nake nĩ ũkũmenya no, tondũ maya nĩ magongona ma ndĩra na ndĩra, nĩ wabundithio ũhoro cũcũ wa wamo. Cũcũ wa cũcũ wa cũcũ ũcio Weka mũtoĩ. ũndũ weragwo rĩ, ta rĩu heana example rĩ, ũkerwo atĩ kwanyu nĩ kumagwo mahu, for example, ũkaiga it's a normal thing. Kwanyu kwĩ premature death. Death. Na warora ũkona. Ũgeciria it's normal, ũngĩũka kũmenya rĩngĩ it was human sacrifices, tondũ arĩa marĩ mbere yaku rĩ, nĩ marutaga magongona mau, wĩna thakame ĩyo, you have that DNA. Koguo caitani ona ndarenda tu atĩ gũka kũ demand we, onokorwo ndũremenya ũkũgĩa nda ũgakora nĩyo ima. Nĩ ta kĩndũ rĩu no nginya. It is in your Wecigitoa. DNA. Na ũndũ ũcio nĩ nguga haha, caitani ndakona thĩna waku, thĩna waku nĩ thakame yaku ĩrĩa ũkuĩte. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawi, atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩ nĩ rĩaragia ũhoro wa thakame, rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ, "Your life is in the blood." Na noho hau nginya Ngai akananĩtie matikanarĩe indo cia thakame, na nokĩo ũrona ona thakame ĩngĩitĩka bũrũri ta ũyũ witũ kwĩna thĩna, tondũ andũ matiũĩ the power of the bloodline. Caitani ndakona thĩna nawe Sandy, ena thĩna na bloodline yanyu. No korwo nĩ history cia bloodline yanyu acio ĩ kuma agu na agu na agu na agu, we wĩ Sandy ndũciũĩ, no ũheirwo revelation nĩ roho wa Ngai. Nake roho wa Ngai ndaragia maũndũ maya ũguo tũreciria atĩ nĩ ũgũthiĩ handũ deliverance wĩrwo, atĩ nĩ ũgũthiĩ handũ wĩrwo, nĩwe ũgwetha Ngai na njĩra ĩngĩ, ũrĩa twĩraga, "Seek me and you shall find me." Niĩ No. Ndanakira ũguo ngeciria atĩrĩ, Catherine, cũcũ wa cũcũ wa cũcũ witũ arĩ ũkaga njĩra, tondũ we ũĩ kuma rĩrĩ cũcũ wa mami witũ. Yes. Gũkũ. Gũkũ rĩu tigana naya. Acio nĩ acio ma. Tigana na cũcũ ũyũ rĩu ũtuĩtwo, rĩu coka na kũu mbere. Na kũu ũtoĩ. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ Bible, nĩ ngwĩra andũ ũguo rĩu mũtige kũrũa mũkiugaga Gũtiarĩ. maũndũ mau matirĩ Gũtiarĩ, kuo. Acio matioĩ mũthũngũ, mũthũngũ oka na hĩndĩ ya colonization nĩguo arehera andũ Bibilia nĩguo mwahonoka, na ndirarega, no mũtikũrĩtwo inyuĩ no kuga Jesu nĩ mwathani, ndĩ mũkũ no wĩ mũkũre kuma thakame ĩyo yanyu yekaga maũndũ mau, to caitani enda tu. Niĩ Ngai andutire ũrĩa caitani arutaga maũndũ ngĩmaka, tondũ ta rĩu okorwo kwanyu nĩ kwarutagwo those human sacrifices, rĩu we ona ndegũka gũkwĩra ũgacirute ũguo ciarutagwo, no egweterera tu either premature death kana kũrutaga mahu, ũkarigwo mahu maroima atĩa. Yeah? Tondũ o nĩ marutaga makĩmenya nĩ ngai ciao mararutĩra Molech, ũrĩa they used to pass their firstborns in the fire. No rĩu rĩ, we tondũ ndũĩ maũndũ mau rĩ, rĩu we caitani aragũ force in an indirect way, ũgũthiĩ thibitarĩ uge ndĩroimire nda ya mbere yume Sandy, ya kerĩ yume, ya gatatũ, ya kana. Uterus ĩno yaku ĩna thĩna ũrĩkũ? Na Ngai ndaromba kĩũmbe Na gĩake ingĩ mũirĩtu thĩinĩ ũyũ ũrĩ waku. ona ndũrĩ weka Ona abortion. ndũrĩ weka abortion, kahena thĩna ũrĩkũ ũyũ? Na ona wathiĩ kũrwo ndagĩtarĩ marona wĩ sawa. No rĩu rĩ, caitani nĩ kaũndũ karĩa akĩrutagĩrwo magongona thĩinĩ wa raini ya bamĩrĩ yanyu, inyuĩ mwĩya mũtikamarute, ona ndegũka na njĩra ya gũkwĩra ndutĩra igongona, either ekũgera Egũkoete. Ekũgera kwĩ premature death, mũkona mũndũ nĩ akua ihinda rĩake itarĩ rĩkinyu. Okorwo kwanyu kwarĩ kwa mathĩnja mau, na rĩu mũtithĩnjaga tondũ mũtirakĩmenya nĩ gwathĩnjagwo, egũka na maũndũ mau ma kũnina andũ kũgera thakame. We nĩ ekwĩĩtĩria na njĩra ĩrĩa areĩtĩria nayo. Na nĩ tena Nĩ right. Nĩ right. God told me Satan has a right to affect you, Catherine. Noguo akoretwo agĩkũ affect because it was in your bloodline, maũndũ mau nĩ mekĩkaga. Gwitũ gũtirĩ mũndũ arĩ ahit gũtuĩka minister of God. My mom was to be a minister. No akinya kanitha ikamũhũra. Ũkarigwo arahũrwo nĩ kanitha nĩkĩ, agacoka Harĩ mũciĩ. Gũcokio thĩ mũndũ acokagio we. Ũgacokio thĩ ũkaiga kanitha nĩ mũru. Ti kanitha mũru. Nĩ bloodline yaku ĩrakũria woe ũguo ũthiĩ pulpit-inĩ kũhunjia wĩ wa mbere taũ. Kwanyu nũ ũrĩ wahunjia? Nĩ waria na thiomi, kwanyu nũ ũrĩ waria nacio? Cietirwo cia ngoma ciakwa, na niĩ ti cia ngoma. It is because God gave me very deep tongues. Ona Ciĩna deep interpretation. Tuma harĩa atĩrĩrĩ, nĩ waheo that revelation, waihũrio na thiomi, nĩ wataũra, koguo rĩ, wĩ harĩa woria your mom. Na nĩ atakire ũndũ ũcio na ti mama. Can I share with the whole family? Mama ambire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũreciria wameta gũkũ mekuga atĩa? Ĩ mũgũrũke. Gĩcoka kĩnjĩra we ikara na iheo iria Ngai akũhe na ũrĩa wamenya ũkire. To nĩ angĩakũmbakire inawe kana Karĩ we gwathiaga. ndĩra. Oh. The altar is speaking. Oh. Altars speak. Yes. Na altars ici citiendaga kũtingicwo nyambe Indo ngwĩre ũguo. ikĩgio. We thiĩ ũgacigie nawe ũkorwo wĩ ready for war. Tondũ ona hena ndungata ya Ngai ĩinaga ĩyo no ndĩmĩgwete rĩtwa and ndigĩthuka nĩ ndĩ ndathi gwake. Aha. Anjĩrire we nĩ ũĩ ndĩra iria ũkoragwo umĩte Ũhe we. kahĩ ũrĩa wĩinaga rwĩmbo Eh, rũu. 2018 yo itanambia mahoya ndĩkũmũkora handũ tũkĩgera na my son tũrathiĩ shopping ngĩmwĩra ndungata ya Ngai reke ngũgeithie tondũ nĩ nyendete nyĩmbo ciaku na akĩnjĩra ũrĩa ũka kanitha ngĩthiĩ. Saturday ĩrĩa ndathire kũmuona obici yake andorire ũũ akĩnjĩra nĩ ũĩ ndĩra iria ikoragwo kwanyu nĩ njũru mũno tondũ icio nĩ iria ũthiaga gũtingica ikoiga no ikũragire. Ngĩmwĩra nani icio nĩ niĩ Na nĩ ngũnina. akũĩ mbere. No. Nĩ agũrĩrio nĩ Ngai. Ngĩmwĩra nani icio rĩ nĩ niĩ ngũcinina cinine kana Koguo rĩ nĩ ndĩcinine. wekĩrĩrwo mũhũri harĩa. Nĩ ambĩte kũnjĩra mbere. Okay. Na niĩ ngĩmwĩra icio nĩ ngũcinina. Na nĩ ũkũigua ũrĩa tũkũgiana na maũndũ mau Sunday. Rĩu rĩ nĩ ndakĩhoya na kĩ. No he mũndũ Ngai egũtũma my sister agĩũka. Agĩũka kũrora mama akĩroka rũcinĩ tene mũno na agĩũka na tũindo areheire my son. Rĩu rĩ e hau rĩ akĩrwo nĩ mama ũyũ rĩ nĩ araihũririo na thiomi nĩ Ngai na nĩ egũkũhoera. My sister ngĩona amaka. Ngĩaria ngĩaria ũrĩa ndamwĩrire Ngai akĩaria ngĩcoka ngĩmũtaũrĩra. Aima hau athire kwĩra andũ othe na rĩu ndecitagĩrĩra nĩ good news mũgĩkene family nĩ yagĩa na deliverer. Ĩni. Tondũ na hĩndĩ Ngai arĩtie I shall be the deliverer of my family through one of the pastors in Kenya ndikũmũgweta rĩtwa kũndũ ndathiaga kesha Nairobi ena kanitha mũnene mũno ha Thika Road. Nĩ anjĩrĩte you are the deliverer in your family, you are the Moses. Nĩ mwareherwo deliverer no altars iria itirenda kũhutio. Rĩu my sister athiĩ era andũ rĩ nĩ twetanire mũcemanio that year 2019 May. Na rĩu tũgĩtana mũcemanio rĩ nĩ njĩre andũ aitũ ũrĩa Ngai arenda tũikare and the way forward. Na nĩ twarĩanĩire na tũkĩnyuanĩra na ngĩaria no kuma hau he arĩa mathire kũ attack. Nĩ wamera. Na ndamera mamenye ndĩra iria tũciarĩtwo ti njega. Isaiah 51. Tũbatiĩ kũrũgama tũhoe. Andũ mamenye ndĩra iria moimire. We ũrona ũgĩthiĩ kanitha ũmũthĩ ndũĩ great grandmother waku okĩraga rũcinĩ agathiĩ kũ kana ambaga kũ appease ngai irĩkũ na ndũkoige na kanua atĩ nĩ weheria atĩ nĩ ndeheria ndũreheria na kanua nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũkwĩyeheria. Rĩu nona mathire na nĩ tuma meeting njega ngĩciria rĩu twĩ kĩongo kĩmwe na nĩ hĩndĩ family itũ ĩkũhonoka hĩndĩ ĩyo Ngai kinya nĩ aririe ndĩna kĩgongona thĩinĩ wakwa mani support ũrĩa ngũrũgamia kĩgongona kĩa nga. Mũcemanio warĩka ona ndiakĩmenyaga o mũndũ athiĩ na njĩra ciake. There are those names na nĩ ngwaria ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ iria rĩu cikuĩte maũndũ mau. Mũndũ ona ndaremenya nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩa akuĩte akuĩte o maũndũ marĩa marĩ na mũndũ ũrĩkũ. Those are the ones who are going to attack you the hardest. Tondũ hau nĩho hambirie rĩu gũkaga tũũndũ tũ discussion. Catherine thiomi icio araria nacio rĩ nĩ ciama. Mau nĩ maũndũ ma ũgũrũki. Nũ ũramwĩrire? Gũkũ gũtiaragio na thiomi. Ona igongona icio araiga nacio gũkũ gũtikaigwo kanitha. Haya. Nĩ moya mbato. Rĩu mbato nĩ yambia na we ndũramenya nĩ ũrahũrwo. Handũ ha kũiga kanitha Sunday rĩ ona ũgũtũmwo kũndũ nĩ theology ũrathiĩ wĩ mũcete nĩ igongona iria nĩ waciringa. Nĩ nderĩtwo ndaciringa ũrĩa nguona. Ũrathiĩ kũndũ rĩu nĩ theology ũragĩetha nĩguo wambie kanitha na nĩ ũrakĩigua thirikari nayo nĩ ĩrenda mũndũ wĩna papers ũkũhitwo down nĩ mũndũ wa Ngai. Wĩrigwo. Nĩ wathiĩ theology? Ndathiĩ theology nda register no gũtirĩ theology ũgũthiĩ wĩ mũcete nĩ magongona marĩa magũcet nĩkĩ kũgera o andũ aya anyu nĩo megũkũhũra tondũ rĩrĩ ũratũnina nĩkĩ ithuĩ family itũ tũgĩikaraga ũguo na Na tũgĩthiaga twĩ sawa, kanitha twĩ rĩ sawa ithuĩ ũguo. twĩ sawa ũratũringa nĩkĩ Ĩ, ũratũkĩria nĩkĩ ndũtigane na ithuĩ ithuĩ tũthiĩ na mbere gũikara twĩ rungu twĩhithĩte to Ngai anjĩrie mau nĩ magongona mehithaga ĩ na ũreke tũthiage kanitha no ithuĩ nĩ twĩũĩ. Twĩhithĩte kũ? Ĩni. Ndakũnyita. Nĩwanyita? Koguo ona nĩ ũgũthiĩ na theology ici ciaku O gacaikũ karĩa ga kũgĩa mwana wa mbere rĩu ngĩmenya this is not God. Nĩ wagĩa mwana wa kerĩ na nĩ waregwo na nĩ matheka na nĩ mekwaria na moige, "Ah, ũcio akoragwo ũguo." Mũndũ ũraugaga nĩ wa Ngai we. Ah, na ona nĩ thiomi mũhonoku. nĩikũrũkĩrio kĩrĩa rĩ mwana auma na igũrũ Aimana agũa. ũyũ ona nĩ mũmaraya ũgwĩtwo marĩtwa mothe. Na arĩa mararia mũno ũrorage those people who talk a lot about your failure, acio nĩo moĩ kĩrĩa gĩkũrĩaga. Sandy, njĩre andũ ũguo haha atĩ nĩo moĩ kĩrĩa kĩ gĩkũrĩaga rĩu. Kona Niĩ mũndũ aragũikio kiugo na nĩ wanyu. Ũgakira. No na hĩndĩ ĩrĩa ũrona ũru Twĩrĩgaine rĩ rĩ. Nĩwe ũraiga rĩu ũcio mugaga ena Ngai. Nĩ Ngai ũrĩkũ akoragwo nake? Kĩgongona kĩrĩa nĩkĩo kĩrakũ attack tondũ we nakĩo nĩ sawa na nĩwe ũrũgamĩrĩire, tondũ gũtirĩ atĩ hĩndĩ kĩgongona kĩu na nĩ gĩakuire na andũ arĩa angĩ rĩ, atĩ rĩu rĩ gĩtirĩ na mũndũ. Na ikĩo ndĩrera andũ ũhoro wa ndirarega rĩtwa rĩu wĩtĩtwo rĩaku, especially our Kikuyu names, no hoya Ngai agũcenjerie rĩtwa. He rĩtwa wĩ narĩo ũtangiuga wĩ mũhonoku, no mũhaka ũkũrwo kinya rĩtwa-inĩ rĩrĩa ũkuĩte, tondũ nani rĩtwa rĩu rĩakwa nguĩte ti rĩega, rĩna maũndũ kuma gwa baba witũ, rĩna maũndũ kuma kwa mami witũ. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndatuĩka rĩu nĩ ndera Ngai ona rĩu Mwathani nĩ Nĩ wagĩa ũranjathithia kana na tondũ nĩ woka Ngai. Nĩ ũrere mwana. Na rĩu nĩ mam nĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ erwo ona ũcio mĩtugo ĩrĩa akoragwo nayo rĩu rĩ, nĩwe mũcapotaga tũkwĩra ũcio hatirĩ Ngai akoragwo nake. Ona ũyũ mũrerere. Eh? Ona matigũka erĩ ndaspotire ndikwenda kuga ũguo mokire mwana ena mĩeri 3, no hĩndĩ ĩno aya angĩ maroka matigũka. Na mama akĩnjũria marega gũka nĩkĩ. My mom was also spiritually gifted, no arĩ na limitations icio. Rĩu niĩ nĩ ndagĩcoka wĩra tondũ wĩra ndiabutĩtwo, na rĩu ndona mũciĩ gũtirathiĩ wega, nĩ ndahama na mwana wakwa, ndacoka wĩra kũrĩa ndĩra train, ndĩrathiĩ wĩra na mwana. No wa mbere nĩ mũnene rĩu. Wa mbere nĩ mũnene na corona nĩ yoka. Ah, nĩ twarũgamio. Nĩyo rĩu. Twarũgamio rĩ, harĩa ndaikaraga rĩ, harĩ na mũtungatĩri mwene nyũmba ĩyo, onokorwo nĩ wa Seventh Day, nĩ arona ndĩ ndungata tondũ anjĩtaga ndungata ya Ngai, nĩguo anjĩtaga. Mũthuri ũcio nĩ anyingĩria classes, no rĩu arenda kũni divert thiĩ Adventist, no niĩ ndirenda na ndiakĩregire, no ndaiguire ona he ũndũ mabundithanagia about prophecy and revelation. Nĩ nguga Seventh Day hau nĩho ndonire mena revelation and the prophecy. Ndirahũra kanitha, niĩ ndiroiga kanitha nĩ mũru, no rĩu nĩ arona mũirĩtu ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mũtungatĩri, no tũmaica tũtũ ena tuo rĩ, Tũtiratwarana. Tũtiroka wega. Na rĩu tondũ no ũrathiĩ na mbere nĩ ũrĩingĩra igongona nacio nĩ igũkũringa. Let me tell you, there is battle in breaking family altars. We nĩ wĩyamũrĩte Ngai ũndũĩrĩre manjũrage kana ndigakue, tondũ ndarĩkana he ithoma Ngai ahete the Daniel in the den of lions, Shadrach, Meshach and Abednego. Warega kũinamĩrĩra mũhianano nĩ ũgũikio kĩ mwaki-inĩ. Mwaki nĩ ngũwona kana nĩ kambia kũrwara skin problem na gatiuma na thĩna. He was a very bouncing baby boy. Ona he show twathiĩte Sema na Citizen, acio kũu othe maramũnyita makĩũragia, "Huyu mtoto ni msichana ama ni kijana?" Karĩ gathaka mũno, no nĩ ikĩrio skin problem. Mwana nĩ arora maronda twe kũrĩa maroima me mũtwe me kila pahali, o thibitarĩ wamũtwara gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ. Mwana nĩ ambia kũhĩnja, nĩ erwo ndakarĩe proteins, onawe rĩu ndũkamuongithia agĩkinya mwaka 1, tondũ mwana rĩu nake arenda gũtwarwo gacĩra karĩa ga kũrĩa kwanyu, no we nĩ ũreme. Nĩ ndarega na mwana ũcio kinya hakinya handũ ndatiga wĩra nĩ ũndũ wake, na nĩ ndamũhoera mũno. No kwĩna ndungata cia Ngai bũrũri ũyũ wa Kenya, reke njuge ũguo. Nĩ gũtiagĩte ũguo. Tondũ hena nurse ndatwarĩire mwana ũcio clinic, ona ũngĩmĩrora ndũkũmĩhe gĩtĩo kĩu kĩnene, no rĩrĩa onire mwana wakwa akĩnjĩra haha hatirĩ na mũrimũ, na akiuga hai kando nĩ moĩ ũndũ ĩ. Rĩrĩa oigire ũguo no gũkira akirire, kĩnjĩra ũrĩa ngũthondeka mwana ũyũ, no nĩ njũĩ na mwana waku nĩ ekũhona, no ũyũ nĩ gũkua gwĩkaga atĩa? Ũkuaga. Mwana ena mwaka na nuthu, ena kiro 7. Atĩ? Ndarongerera kiro, atarakĩrĩa proteins, ũkĩrirwo ena eczema ya protein allergy, iũndũ cia ngoma. Ũkĩninĩra magongona kwanyu na watangatha, rĩu ko tekũninĩrwo mwana? Kabata angĩagĩtangathirio. Aca, caitani endaga gũtangathwo, ndendaga. God told me I am a- Mwĩ raini ĩno na rĩu raini ĩrĩa njega nĩ ĩno. Yes. Na nĩ ndĩrona ĩno nĩyo. I am a secret revealer. Nyingĩ Nyingĩ mũno ndĩ nacio Ngai aheire, kina cia mabũrũri, kina cia Kenya, kina cia ndĩra cia andũ na wa Kikuyu culture, andũ merore. Ĩna iũndũ nyingĩ mũno ciĩhithanĩtie kũu in the name Rĩu of ithuĩ culture. tũgĩtuaga tũrĩ ega rĩu Gĩkũyũ. In the name Arĩa na of gũkũ culture. rũgũrũ nĩo me. Nĩ oru kaba acio matahithaga Eh, gũkĩra ithuĩ tũhithaga na twĩ kanitha. Eh, ũndũ ũrauga. Nĩ wanyita? Na Jesu akĩnjĩra nĩ Ũndũ andũgamĩrĩire ũrauga ngakira. njarie gũtirĩ kũndũ mekũndwara niĩ okorwo cia gwitũ Makoragwo macinyitĩte ũguo, na mũndũ e makehithania. kanitha na nĩ aramenya gwitũ gũikaragwo na nĩ ũraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ta rĩu ngĩũka kũrĩkĩrĩria ndĩriuga kinya kũu ndarĩ na Ngai aranduta kuo tondũ kĩu ti kĩhiko kĩa Ngai. O bamĩrĩ nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩikaraga ũngĩkaigua mũndũ aiga ũguo kana o bamĩrĩ nĩ ĩrĩ maũndũ mayo ũguo nĩ kuga atĩa? Tũtirĩ a mũhĩrĩga wa Juda. Huh? Ona mwahonoka mũrĩ ona iũndũ mũkuĩte. Yes, na andũ maire iũndũ icio thĩ nĩcio iramanina ĩkĩo mĩrimũ ĩihũrĩte central. Mwana nĩ werwo nao this Mwana nĩ spiritual, arwara. this spiritual. This is spiritual na mũtumia ũcio ndikuga ũrĩa ahonirie mwana toki na rĩu he maũndũ ekire. She is a spiritual healer. Yes, Nĩ nĩ aheana ahoire. ndawa na nĩ acoka anjĩra mwana ũyũ rĩ ngũkũhe maĩ marĩa ma thibitarĩ no saline ũmũthambagie namo. Nĩ mwana wakwa ngothi yagarũrĩtwo ĩkahana nyoka wamũroraga ũguo ndaigua ũguo tondũ andũ arĩa mamuonire nĩ mamuonaga. God. Wonaga thura ya cobra atigĩtie karitho haha na haha ekĩrĩtwo Skin gĩkothi ĩno rĩ ti ta skin ya mũndũ. rĩu ya ũthiũ akũrĩrĩire ma scales na akũrora ũguo ũrona the image of a snake ũkarigwo snake yoima kũ. Andũ ete mwana ũcio. Nĩ Mwana mwana rĩu rĩrĩa ndathire ngĩmũthambia na maĩ mau ngothi ĩrĩa yoimire werũ wake ũgĩcoka ironda iria cioimaga igĩthira mũtumia ũyũ egũcoka ekwo atĩa kiriniki ĩkĩhũrwo ĩgĩthira ndamũhũrĩra etagwo Dr. Grace akanjĩra we niĩ ngũthĩtwo mbara Ũthire ĩgathira wamũkoria nginya mbara ciaku ngĩmwĩra nĩ nawe nĩwe ararũa. ĩyo Arũa mbara wanina ciaku rĩu. ndamwĩrire nĩ gũthiĩ ũrathiĩ akĩnjũria ndĩrathiĩ kũ ngĩmwĩra Ngai aranjĩra nĩ ũgũthiĩ mũrĩmo thaa ici ndakorwo Kenya nĩahingire Kaĩ hau nĩ clinic hega. Ngai nĩ amũrĩhire wĩra ũrĩa tondũ nĩ acĩvire soul ĩno mwana nĩ gũthiĩ ekaga atĩa thaa ici akoragwo mũrĩmo ndakoragwo Kenya. Rĩu Dr. Grace nĩ ndagĩthire kiriniki ta mweri ĩtatũ he cindano mwana ũcio ahũragwo Monday Friday Monday Friday na ndawa citathiraga mĩtotonyi mĩtotonyi ya ndawa mwana nĩ ahona nĩ makuonia nĩ matigana nawe matitiganĩte nawe Sandy. Mekwamba ĩngĩ. Hmm? Ũninire iũndũ ka ũtekuonio we nĩwe ũ ũthingithagia mĩthingi ĩno itũ. Mtoto amenyoroka tena. Nĩ anyoroka no nĩ atũire na marks Ngai anjĩrire ndakanina tũ marks tũu tũkoragwo moko na magũrũ na ũngĩenda ndĩrĩũka nake ndĩrĩũka nake show ĩno nĩguo andũ mone ti ũndũ ndĩraria. Ngai angĩbanga mũthenya ũngĩ mwana nĩ ahona. No rĩu rĩ ndwakĩonania rĩu ũtungatĩri wĩna mũingĩ mũno na wĩna hinya wa Ngai na nĩ ũramenya maũndũ we nĩ tũĩ thiri ĩrĩa tũĩ we ndũmĩũĩ tũkũringaga na kĩ eterera. Rĩrĩa kũrĩa ndĩraruta wĩra rĩ kwarehwo mũndũ araruta wĩra kũu ta engineer na niĩ ndĩ trainer mũndũ nĩ oka Mũkwae kuoyana. Yarũga mbere ya ndarama. Ĩĩ. Auga nĩ kĩinjinia kĩega Nĩ ũguo. kĩinjinia Na ũkĩrĩ mũthomu no nĩ na niĩ ndĩ mũthomu nĩ twamenyanĩra kũu mũndũ nĩ aroka na njĩra kwanza rĩu arakuonia nĩ destiny helper Yes. atigirwo na kana kamwe nawe wĩna twĩrĩ. Ah, ĩno nĩ couple. Ah, it's a couple. Gũteithania. Haha nĩ wahumbwo maitho nĩ indo indo iria cia kwanyu nĩguo kĩ ũgwe rĩu marima-inĩ ma mũico rĩu nĩ ũkũigua irima rĩa mũico ũrĩa rĩahanaga. Ĩ ũhoro. Rĩu nĩ wetĩkĩra kũhika na nĩ ũreyũmĩtie mũno no ũreciria wahika atĩa. Tũrakiuga na ndĩkĩrĩ o thĩna ũrĩ. He Na mũndũ Ngai ũrakũhũra nĩandehera mũndũ. cindano no akũhũraga cindano kana he mũndũ ũgũkontrolaga ũguo ta remote control no ũmenyaga mũtũrĩre waku ũnenda kũwikia irima ũrĩa angĩgũikia no we ndũramenya nũ no nĩ ũrĩmenya. Ndũramenya ona ũrĩa wathiĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ. So when I announced Wekora kuo ku tukanĩrai ndoka. Rĩrĩa ndoigire ndahika Ciana rĩ oka. ũrĩa njugire andũ mena Nĩekũrehe roho wa kana gake? Ngai ndweterere wĩigue wĩra-inĩ nĩ moiga hey Catherine huyu mtu amekuoa ni class Ndũrakengire. yako wa mbere maigire class na ũnyitage nĩ kũrĩ kĩrathi Sunday ona wetha ici wenda kũhika nĩ kũrĩ kĩrathi gĩaku Nĩ na andũ kũrĩ. matikaige nĩ mwĩtĩo It is true. nĩ Ngai nĩ andutire nĩ kũrĩ class To mũndũ o wothe onake nĩ arĩ kĩrathi want a man ũrĩa ũrĩũka. No, Rĩu na rĩ class. people questioned the class of this man na niĩ ndirakiuga ndĩ high class ũguo no ndĩna But tiga kĩrathi kĩrathi gĩaku. spiritually na ndĩna kĩrathi andũ marona kũringana na kũrĩa umĩte ndoigire nĩ maigua ũru No he ũmwe wanjĩrire umetupa mbao, ndiathikĩrĩirie. Kenai nani. Another guy who was there, a driver gũkũ wĩra-inĩ, akĩũria mũndũ ũcio, "Hey, umeweza Catherine aje? Na venye huyu msichana anakuanga mgumu, sisi wote huku job tumemjaribu tumeshindwa, we wamũhota atĩa?" Ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ, mwanake, ah, we nĩ mĩthaiga wahũthĩra. Atia atia. Ma ũcio nĩ amenyire, akiuga we nĩ mĩthaiga weka atĩa, nake akiuga niĩ ti mĩthaiga, nĩ wendo. Gũcoka gũthiĩ kũmenya nĩ kũ wathiĩ, Sunday nĩ wathiĩ kũingĩra kĩhiko ũtaramenya rĩu nĩ waninire magongona makwanyu namo nĩ makwĩhĩtĩire gũkũraga no we ndũramenya. Yeah. It's a battle. It's a You're in a battlefield. You don't know. We ũreciria maũndũ nĩ mathirire to Ngai nĩ akũhingũrire na agĩkuonia iũndũ na ũkiuga iũndũ nĩ ciathira. Na he ũndũ ndiganĩirwo kuga njuge, hĩndĩ ĩno ndĩrahoya midnight, hena maũndũ maragia mũtwe wakwa makanjĩra, "We are coming for you." We hoya biũ, aria na thiomi icio biũ, tutakukujia. Nĩ Na ona kĩrĩro. Hĩndĩ ĩno ndagĩa kana gaka, mwana ũcio nĩ ambĩtie gũitwo nĩ iria ũtukũ ta thikũ 7 e newborn, na ngaigua thauti ĩranjĩra, "We are coming for the baby." Ngokĩra na mwana wakwa, ngamũnyita ũguo, ngahoya. Magakugeria ukarema. Mwana. Magathiri kwĩ mwana. Ĩ makaremwo, maremwo nĩ mwana rĩ, rĩu nĩguo ndĩragĩkwĩra nĩ watwarwo iũndũ-inĩ na kũrĩa ũgũtwarwo ngwĩre ũrĩa gũthiaga. Sandy, njĩre andũ, in the spirit world tugaga atĩrĩrĩ, you attract what you are, no andũ matiũĩ ũguo. No ũguo nĩ atĩa ndoiga, gĩkĩ nĩ gĩcicio. For example, ũngĩkĩra gĩcicio haha, ũrĩa ũthiaga image yaku ũkerora gĩcicio-inĩ rĩ, you are what you see, na kĩrĩa wona kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩcicio-inĩ. Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, okorwo kwanyu kwĩ magongona rĩ, wenda kwĩmenya rĩ, wĩrore kũrĩa ũhikĩte ũrĩa kũhana, tondũ njiguaga andũ makiuga mũthuri wakwa nĩ mũrogi, onawe menya umĩte kwa rogi. Ĩĩ, ona menya kwanyu thĩna. Ĩĩ, niĩ kĩu nĩ ngwĩra andũ haha to nĩ spirit world. Ngai ahete revelation ya kũmenya thiri nyingĩ mũno in the spirit world, atĩ you attract what you are. Gũgoka atĩrĩrĩ, okorwo kwanyu nĩ kũrĩ ũrogi rĩ, ndũgĩtige kwenda atĩ ũkahikio nĩ pastor, ũgekora kwa rogi, tondũ igongona ici nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩ igucanagia. Nĩ cirattractana. Yes, okorwo kwanyu gũtirĩ ũrogi, nĩ gwa pastors rĩ, ũgũkorwo nawe ũkĩhika gwa pastors. Koguo ũkoraga atĩrĩrĩ, in the spirit world Ngai anjĩrire it's like a magnet, nĩ mũkũgucania. Arĩa mena igongona ihana cia kwanyu rĩ, ũgũkora nĩo mũranyitana nao. Koguo no ngĩkaigua rĩu ũkiuga, for example, tiwe ndĩroiga, wĩkore nĩ wahika mũciĩ wĩna Iũndũ. Ũragũri, menya ona kwanyu nĩ kũrĩ, nĩ ũrĩa ũtoĩ. Nĩwanyita? You attract what you are, atĩ ũgucagĩrĩria kĩrĩa we wĩna. Rĩu ndakĩhika mũciĩ ũcio nĩ kwarehirwo maũndũ maingĩ, kina mam kũregana nakuo, kina my sisters, kina everybody, na makiuga kũu tikuo njagĩrĩirwo, na magĩgĩũka kuona kũrĩa ndahika, no rĩu maroka kuona it's like gũtheka, ai, gũkũ nĩkuo athiĩ. No nĩwona magũikia rĩu kwa andũ maramenya arĩa mena nditũ gũkĩra cia gwitũ, magakanine ũtungatĩri ũyũ karaiga kenaguo geke atĩa, gathire biũ. Na rĩu niĩ Sunday hau nĩho hakinyire ngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ngwambia kũrora mũtũrĩre wakwa ũrathiĩ atĩa. Ngai nĩ arĩtie tene mũno akoiga nĩ ngahika na ngahikio nĩ mũthuri mwe mwega. Mwega. Ndĩrĩoka na kana gaka ka mbere rĩ, Ngai akĩaria akiuga no kahika kwa mũtungatĩri. Ona he mwanake wonirio kĩroto ngĩka ũhiki kanitha na mũtungatĩri, na rĩrĩa ahũrire thimũ ahũrĩre my sister, no akĩra my sister, "Nĩ ndĩrona mwanake ũmwe wanyu thĩinĩ wa ũhiki wa Catherine atarĩ mũkenu, yani nĩ aramaka thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩkũ." He mũndũ ũrakũ block kwanyu na we nĩ araimenya arũgamĩrĩire igongona irĩkũ. Iria. Eh? Na wathiĩ kũmũhutia utamjua, no ũkorirwo wĩna Ngai mũnene mũno. Rĩu nĩ wakĩigua nĩ ndathiĩ gũkũ, gũkũ nakuo ndathiĩ rĩ, nĩ andũ a kanitha ona matihana ta mena iũndũ. Nĩ tũgũcoka kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa gwathire na mbere, tondũ gũgũthiĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ arogi, no niĩ ndiamenyete. Reke nyambe ngunde tũmaĩ. Warogi wa warogi. Wa warogi wa warogi. Na rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ, Sunday, mũthuri ũyũ ti wa Ngai, no ehithĩte thĩinĩ wa Ngai, no nĩ ngũka kũmenya nĩ gũtũmwo rĩu ndatũmwo gũkũ makanine. E, nĩ oka na kuga nĩ destiny helper, reke rĩu tũikaranie tondũ we wĩna ciana igĩrĩ na niĩ ndĩna ũmwe, ndatigirwo nĩ mũtumia. Nĩ oka na story nyingĩ mũno cia ũrĩa atigagwo nĩ atumia magĩthiaga, na ũrĩa nĩ mũtungatĩri, na ũrĩa ena roho wa Ngai. Na ũrĩa wĩna roho wa Ngai. Na ona. Niĩ ndĩna roho wa Ngai, nĩ tũgũtungata Ngai, no nĩ ngũka gũcoka kũmenya nĩ destiny killer. Na kina nĩ arĩyaria na nĩ ekũgeria maũndũ maingĩ mũno na mũtũrĩre wakwa acoke aremwo, tondũ Ngai nĩ mũhotani. Nĩguo. Nĩ ndakĩhika na mwanake wakwa nĩ aiguaga gĩthomo mũno, nĩ mũrathime na ũgĩtani, na kina kĩamba account nĩ aroka namba ĩmwe. No kina arimũ kũrĩa nĩ maranjũria, ai Catherine, we don't know you wĩ mũciari mwerũ, no twakũrora ũhana mũndũ mũthomu, mũndũ wa kĩrathi, no ũyũ ũrakũhikirie. Andũ nĩ mathikagĩrĩria hau, nĩ ngwenda kuga ũrĩa andũ Tondũ maroiga. wĩ mũciari ona ũtanahika nĩ moĩ, nĩ moĩ wĩ single. Ona matinjũĩ, ĩrĩ yo nĩ gũthamĩra ndathamĩra, ndĩ mũgeni, but kila mũndũ nĩ ara question marriage ĩno rĩ, ai mũtiratwarana. Koguo na spiritually hena alignment. No na hau nguga ihiko nyingĩ ũrona igĩthira nĩ spiritual alignment ĩraga. Okay. It's not about your career, it's not about your profession kana financial stability. If you don't align with someone, mũtiratwarana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, kĩu kĩhiko gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtuĩka kĩndũ gĩkĩ. Tondũ okorwo wahika kwĩ mũrogi, no mũhaka no ũtuĩke kĩ? Mũrogi. Nĩguo mũ align. Yeah. No okorwo ndũrĩ mũrogi, no mũrĩtuĩka. Okorwo gũkũ kwao nĩ kũrĩ ũrogi, onawe nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũhĩtania. Rĩu niĩ ndaikara kũu na ngoma nĩ kwĩhitha, reke nyambe ngwĩre Sandy, tondũ mũthuri nĩ ehitha mũno, netua, no niĩ ndĩrona aca mũndũ ũyũ he maũndũ mekwambia kumĩra, tondũ niĩ ndĩ mũhoi, ndĩrenda kwĩra andũ the power of prayer, ngũtinda ngĩigua the power of prayer. Hinya wa Tondũ mahoya. through prayer, the Holy Spirit reveals. Prayer and the word of God citwaranaga hivi kwa hivi. Nĩ ta ũrĩa ũtangiuma gwaku ũtekĩrĩte nguo na ũtarĩte. Atĩ ume bafu rĩu ũhake maguta. Ũhake maguta uge nĩ gũthiĩ ũra njaga. Koguo Atĩ mahoya ũrĩa raicĩra wakinya ngĩti-inĩ haiya. Yes. Mahoya na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Na ũtige gweterera kĩu gĩa pastor gĩa Sunday. Pastor endete kamũhari kamwe. We menya gwĩthomera Agekĩra Bibilia. points. Ĩĩ, na pointi ciake nĩũĩ, na nĩũĩ motive yake ya kamũhari kau kamwe ũrĩa arenda kũmean nako. No we rĩ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ thomaga Bibilia gwakwa nyũmba, nĩ ndĩyethagĩra Ngai. Jesu rĩ, ingĩkorwo ndĩ thĩna-inĩ no eyumĩrĩrie, tondũ nĩ hĩndĩ enyumĩrĩire na nĩwe waninire mathĩna macio mothe, na no akwarĩrie, na no akwĩre thĩna waku kũrĩa ũrĩ. Tondũ rĩu ndeciragia atĩ ndoraga magongona marĩa nĩ matigana nani, matirĩ mareka atĩa? Maratigana nawe. Rĩu nĩ gwakinya ndakĩhika, ndĩna twana twĩrĩ. Rĩu harĩa ngwamba kũmenyeranga, ĩi maũndũ maya matirĩ marathira, niĩ ngĩĩraga nĩ mathirĩte. Ndagĩa nda na nĩ yoima. Haiya, ya mũndũ ũyũ. Na gwitũ andũ nĩ maumangĩte nda. Njuge ũguo, tondũ nĩ njũĩ. Na mami witũ no aimĩte nda, nĩ ahete karũgano. Na cũcũ witũ nderaga ũrĩa akuithĩtie ciana, atĩ baba witũ arĩ wa gatano, na arĩ the first surviving baby in a family of 9. Koguo magĩrĩirwo gũkorwo 9, no baba witũ maciarirwo ciana 4, 5 nĩ ciakuĩte. Na kino wa mũico rĩ, ũrĩa ũtuĩtwo brother yakwa ũrĩa mũnini rĩ, arĩ kĩrimũ. Nĩ ũranyita? Andũ arĩa makorwo matirĩ sawa gĩcagi. Matirĩ sawa, ona akuire athiĩte kambĩ kũrĩa, tondũ nĩ andũ arĩa mathiaga kambĩ makaheo irio, akĩgwa hĩndĩ ya mbura mũtaro-inĩ akĩnyua maĩ. Koguo arutirwo maĩ-inĩ eke? Mũkuo. E mũkuo. Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, haha nĩ ngũrora ka history keho ngũkwĩra Sandy. Niĩ ndoima nda na ndiuma mũrwaru na ndirĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Nĩ twathiĩ, nĩ ndathambio ũrĩa mũtumia athambagio, na nĩ twerwo atĩrĩrĩ, tũrorwo kana nĩ rhesus group citũ citaratwarana kana nĩkĩ. Na ngũka gũcoka kũmenya ti rhesus group kana kĩ na thĩna, hena maũndũ marenda thakame. Nĩkĩo nda ĩno yeka atĩ? Na rĩu rĩ, gwitũ no igua kwĩna kaũndũ kau andũ nĩ maumaga nda. Kwa ũyũ nake no arĩcoke yarie, ekwĩyaria thutha. Ti hĩndĩ ĩyo ekwaria, nĩ twagĩthiĩ na nĩ ndaiga nda nĩ yoima na niĩ ndĩ sawa na nĩ ndathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ningĩ ndaikara rĩu ndagĩa kana gake. Ndagĩa kana gake rĩ, nako kana nĩ gakũra ge sawa, no nĩ gakinya handũ ta mwana ndarahota gũthiĩ. Nĩ aremwo nĩ kũrũgama, na niĩ ndiarĩ na thĩna ndĩna nda, mwana e sawa, no mwana araikarĩra gĩtĩ ndangĩũkĩra. Wathiĩ kũmũrũgamia magũrũ merĩ marũgame, matirarũgama. Na mwana nĩ ambia kũthira mwĩrĩ. No kũhĩnja areka atĩa? Arahĩnja. Ũkarigwo maya nĩ maũndũ marĩkũ. Hĩndĩ ĩyo ndaimire nda ndamũririe gũkũ kwanyu nĩ kumagwo nda. Kĩnjĩra ii mũndũ wothe ahika gũkũ rĩ mwana wa mbere no mũhaka oime. Alisema hivyo. Ah. Ngĩmũria nũ ũngĩ umĩte nda, kĩnjĩra mũtumia wakwa wa mbere nĩ oimire nda ona ũcio ũngĩ ona aya mahikĩte gũkũ. Koguo no ndĩramenya ũguo nĩ gũgũthiĩ. Kĩnjũria inyuĩ kwanyu, ngĩmwĩra gwitũ ona nĩkuo kwĩna kĩ. Kuogere. Rĩu ũrĩa ngwendaga kuga kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩethanaga na gĩgũtwaraga o kũrĩa kũhana kwanyu. Koguo gũthiĩ kanitha gũtirĩ ũndũ kugĩte Sunday. Andũ makorwo. Rĩu rĩ niĩ ndakĩrigwo kũrathiĩ atĩa na nĩ ndagĩikara. Mwana rĩ mam nĩ arahũrĩra thimũ, mwana nĩ aririe, mwana ndararia. Mwana nĩ athire, ndarathiĩ. Mwana ũyũ arendwo atuĩke kĩrimũ. Kai. Niĩ ndahoya Ngai akanyonia ũũ mwana arathĩrĩrio gũtuĩka kĩrimũ. Ciana iria cigagwo Kĩonje wheelchair-inĩ nĩ kĩonje na nĩ onje Ndarĩ na sawa. ndakarie. Niĩ ngĩra Ngai ũyũ nĩ ekwaria na ndekuonja. No ti mwana ũronjio na ti mwana ũrendwo atuĩke kĩonje. He kĩndũ mwana ũyũ ono agĩciarwo enakĩo na no gĩthagirwo kĩrũgamĩrĩre bamĩrĩ ĩyo wahika. Aha. Andũ meigue. Ĩ? Andũ meigue Sandy. Niĩ ndera Ngai niĩ mwana ũyũ enda ndarĩ na kaũgũ gũtirĩ handũ ndathire scan ngĩrwo mwana ena thĩna kana niĩ ndĩna thĩna. Ndatũire njaragĩria mwana ũcio ngamwĩra etagwo Wairimũ, Wairimũ utaongea. No nĩwe ũgũcoka kũmenya Na thutha nĩ what ũgũthiĩ. was going on. Yes. Tondũ ona gũkũ ũhikĩte nĩkuo kwambia kwĩyumĩria maũndũ. Maũndũ maya mareyumĩria rĩ, ndĩrona rũgano rwaku nĩ rũnene mũno Catherine. No no haha tũikarĩte ũguo. No nginya tũthiĩ ndagĩka icio cia ingĩ cia the part two of the Hatirĩ story. thĩna nĩ tũgũthiĩ na mbere. Twĩ hau atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ ona ndahika kwĩna iũndũ. Kwĩ maũndũ mekwĩyumĩ. Mekwĩyumĩria. Koguo mwĩroreri wĩikare o hau, ithuĩ kaba tume gũkũ ĩmwe na tũrĩkie rũgano rwa Catherine. Tũracokereria na part 2 ya rũgano rwitũ na Catherine. Ndũgathiĩ hanene. We are out. Ũmĩrĩria.